tawe ndatangatha ndoiga o ta ũrĩa rwĩmbo rũrakũyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgooci, ti-itherũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa kũhingũria maitho Mwathani tũkona mweri 5 wa Dithemba. Gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgooci, ti-itherũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa kũhingũra maitho Mwathani tũgoka mweri wa mũico wa mwaka wa 2021. O rĩu tũrambĩrĩirie tũkagerera mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ Mwathani, tũkagerera moritũ maingĩ mũno mambĩrĩirio nĩ COVID na mawĩra maitũ Mwathani, makanitha kũhingwo, maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa bũrũri, tũkagerera maũndũ maratũguoyohia thĩinĩ wa bũrũri. No Mwathani, niĩ na mũthikĩrĩria ũyũ ũkona twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ matigari. Sisi ni mabaki Jehova, utukufu ni kwako asubuhi ya leo. Kumbe ithuĩ tũrĩ matigari Mwathani, matigari maku twakwĩinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria programu ya Itaha Ria Muoyo, twakwĩra atĩrĩrĩ mũnene wa anene, haleluya. Gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgooci, ti-itherũ nĩ wagĩrĩire. Angĩ marwarĩte mĩrĩ yao ĩkahinyĩrĩrĩka na nĩ mekĩrĩte kameme magatũthikĩrĩria marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩringithanio nawe, tondũ mekuma mathibitarĩ, mass exodus, makĩinũka kũraha mawĩko maku, makĩinũka mahonete, makĩinũka makoigia ũrĩa Ngai wĩ mũnene, tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Angĩ maragereire maritũ wiki ĩyo marakuĩrwo nĩ andũ ao, no nĩ ũndũ wa hinya waku marainũka makiugaga atĩrĩrĩ Jehova, maikarĩte handũ thikĩrĩria kameme makiuga gũtirĩ Ngai ũngĩringithanio nawe, nĩ ũtũmĩte mahone, we wĩ Ngai mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu ndatangatha rĩera gũcenjia na ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo, na ũndũ wa Roho Mũtheru, Roho Mũtheru ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, tondũ ũrambatire Mwathani Jesu, roiga atĩrĩrĩ nĩ ũgũtũtũmĩra mũteithia, nĩ ũgũtũtũmĩra ũrĩa ũrĩkoragwo na ithuĩ mahinda marĩ mothe, kũrĩa guothe tũrĩkoragwo. Na rĩu tondũ Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ witũ, Roho Mũtheru mũteithia, nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa ũkũhe thĩinĩ wa mathaa mana, nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa ũkũhe mũthikĩrĩria ũyũ mathaa mana, nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa ũgũtũma bũrũri ũrũgame, aya makwĩrĩirwo mena kĩeha magĩe hinya. Nĩ thengio nĩ ũteithio Jehova, nĩ thengio nĩ hinya waku Ngai mũnene ũrĩa ũkũingĩra matũũra-inĩ, wĩingĩre Mwathani. Angĩ marĩ maobici-inĩ, mawĩra-inĩ kũraihu na Kenya, angĩ Mwathani marĩ barabara-inĩ makĩinũka, o ũrĩa kũrĩa mũndũ arĩ Jehova, angĩ marĩ itanda-inĩ mathikĩrĩirie. Hinya waku ũrĩa warutire Kristo kuma kũrĩa arĩa akuũ ũtũme ngoro ciao igĩe na hinya, tondũ gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩringithanio nawe, mũnene wa anene. Ndagwĩta Ngai kĩhoti, thamaka, take your place and reign. Nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũnenehia, na rĩu twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue, na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, ithuothe tuge nĩ gũtuĩke guo. Yendo wa wendo munene ne wombire mundu eta moya no waku atungate ciumbe ciaku. Gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe, wewe Ngai mũnene, amũkĩra ũgooci, ti-itherũ nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe, wewe Ngai mũnene, amũkĩra
amukera ugoshi titheru niwagereire na riu tondu titheru ni wagereire ritwa riaku munyendi rirogocwo gwa kameme kayuka muingi muthenya wa kiumia rucini gikugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani. It is a new month to me, ni mweri mweru na mwaka mweru hari nie mweru we ikaro hau na thimu itaraingira aya ni mwaka mweru hari nie na ngakugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani uyu wonete kwagiriire tukorwo turi muoyo na tukorwo na matu maraigua ari thinacara na ndagika 15 6:15 in the morning. Good morning. amukera ugoshi titheru niwagereire ritwa ria Ngai rirogocwo rohuruka horo Erastus wa Njau ni watukuire rwimbo ru gutire ungi ritwa ria Ngai rirogocwo koguo uhana atia rucini ro muthi mwathani Ngai arogocwo wiki yaku irahanaga atia no wiyumiririe thiini wa mwathani wikarite atia wiku ati uthikagiriria wi mwena uriku niwe ndiroria kukuhana atia ni kurite toria yurite Nairobi Ngai ithe Ngai ndakiri mwega githe ndakiri mwihokeku uragia hindi yayo yakinya ngoro yaku ina kaundu ngithathagia Ngai emwira ni thengio ni undu wako twakiingira Dithemba ithe tumutugirie tumunenehie Ngai uyu tondu gutiri uhana take tukumwita muthi Jehova compound name Jehova na ngakwira twi mitambo-ini ya kameme kayuka muingi na njitagwo Evangelist Lucy wa Ngunjiri ni nyenda mwathani kuhonokia ona ninge kunjiguira tha by the way ngorwo ndi mutumia murekere mehia make na wendete Ngai muno kinya thakame yaku ekenda Ngai my own blood. Can you imagine meciria makwa bugwiro yakwa ekenda Ngai ne gathura uru he oguo niguo ndi na riu mwathani ona kwagiriire ndoke mitambo-ini programu-ini ya Itaha Ria Muoyo nigetha tuhote twarana hamwe tukimenya cia Ngai. No unyandikire message kuhitukira 20014 gwa kameme kayuka muingi no unjaririe kuhitukira Facebook ya kameme kayuka muingi Facebook ya wa Ngunjiri na maundu makorwo magirite haya ritwa ria Ngai rirogocwo ni thinacara na ndagika 18 oya Biblia yaku tuthome kiugo gia gututongoria umuthi ni undu wa ugi wa Ngai umenyo wa Ngai ugi na umenyo wa Jehova. Oya Biblia yaku ni wamioya ni moya Biblia yaku haya riu thie Aroma 11 ni wathi Romans chapter 11 ni hori ni hori thengio muno ninge nguria atiri Ngai ni kurega aregire andu ake kurwaga gutuika uguo nie mwene ndi Muisiraeli wa ruciaro rwa Ibrahimu na wa muhiriga wa Benjamini Ngai ndaigana kurega andu ake aria amenyete o mbere. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, fellow Christians, ngimunyita ugeni rucini ruru rwega ari Sunday ya mbere ya mweri wa Dithemba turathire mweri uyu na tunyitane thiini wa Holy Communion turege mitino. Ni muraiguiria andu maramite hiki marakua bathi rathie kinya ni atia ni turege imitino eyo it is in our lips uhotani witu kuma ruremi-ini rwitu ni turege ndwari ni turege moritu tuge tutobore na ithuĩ twende Ngai na turege uru
tondu andu moigaga ngwenda Ngai anjikire no ugathie na mbere andu magathie na mbere na kuingira uruini kwaga na kuhitia ukimenyaga ni uru ni turege riu ri Paulo akiariria kanitha wa Roma ayuritwo ni roho wa Ngai aruthiriria maundu na iundu akiuria atiriri ninge nguria atiriri Ngai ni kurega aregire andu ake kurwaga gutuika uguo agikiaria Paulo akiuga atiriri nie mwene ndi Muisiraeli wa ruciaro rwa Ibrahimu na wa muhiriga wa Benjamin Ngai ndaigana kurega andu ake aria amenyete o mbere. Ladies and gentlemen, ari thinacara na ndagika 20 twambe twikire hau raiti ati Ngai ndari hindi angiregana na ithu atumene arikanie na ithu as long as riu turi thiini wa the church era in this dispensation. Mungu hawezi akatusahau matuache ama sahau na sisi. Na nikio ndagaga kuina tena ndainaga rwimbo usinipite Mwokozi unapozuru wengine usinipi ndukae tokeru ni ndatigire kuina rwimbo ru ni njinaga ngagarura na hau tondu ni ndikitie kumenya ati gutire hindi Ngai angikuhituka umwihokete gutire hindi Ngai angikuhituka umwendete na ngoro yaku na meciria maku tondu no agikorirwo ari mugaru na kiugo giake na atongoragio ni kiugo giake na atete kiugo giake gukira ritwa riake. This God kurwaga gutuika uguo ndangirega andu ake Ngai ndaigana kurega andu ake aria amenyete o mbere kai mutoi uria mandiko moigite haria handikitwo horo wa Elijah uria athaithire Ngai ni undu wa andu a Isiraeli akiuga atiriri Mwathani ni moragite anabii aku na ni matharitie igongona ciaku no ni nyiki ndigarite no ni kunjaria maranjaria ona o manjurage. Ngai amucokeirie atiriri ni nditigeirie andu 7,000 aria matari maturiria Balindu. He so knowing ugi wa Ngai akamenyaga maundu uria mahana. Ni urona ta we wiki, ni urona ta watiganeirio, ni urona ta Ngai agikorwo ariganeirwo, ni urona ta Ngai arahitukeiria angi arakuhitukirira. Put your trust in God. Turathimagwo na tutongoragio ni Ngai one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. Ngai athiaga agikaga maundu make one day at a time. Wona uri ongi akinyite hana nawe wire Mwathani ni njui maitho maku no marona uria o uguo maranyona. Riu kiugo kiu gia tutongoria hau reke tuthie na mbere na tuguthie na mbere kurikiriria muhari wa 33 nyendete haha ugi wa Ngai onaguo umenyo wake itikire nyingi na ndiku muno. Ladies and gentlemen, ugi wa Ngai, that is the wisdom of God, his knowledge and the wisdom of God, understanding umenyo wa Ngai. Ugi wa Ngai naguo umenyo wake itikire nyingi na ndiku muno. Matuiro make gutiri ungihota kumatuiria na mithiire yake kai ndingimenye kai mithiire ya Ngai tondu we Jehova ndonaga nduma ona kanoko na kirima ugiuka kuhingia irikaniro irio rikanire na theru. Jehova Ngai uyu matuiro make ri gutiri ungihota kumatuiria ona mithiire yake kai ndingimenye kai. Verse 34, no umenyete meciria ma Mwathani kana no ukoretwo akimutara no wanahe Ngai kindu ati niguo Ngai acoke amurihe kindu kiu. Ladies and gentlemen, does God have advisors? He doesn't. President wa bururi ni ari advisors, president wa America ni ari advisors. Andu aria tuonaga tukona magika maundu tukoria erirwo atia ena aria maraikia maitho haria kabere makamwiraga eko andu ni mari advisors tondu ni ndi no Ngai gutire mundu umutaraga. Kiugo kia Ngai kioria atiriri no wituhete Ngai kindu nigetha akorwo ari muoyo rucini rwa umuthi ingigeria kuhuthahuthia ndehe hau. No menyete meciria Ngai kana no ukoretwo akimutara no wanahe Ngai kindu ati niguo Ngai acoke amurihe kindu kiu.
nigukorwo indo ciothe cioimire harĩ we na niwe ũcitũragia ciothe na ciothe no ciake nake arogocagwo nginya tene na tene. No hete Ngai kĩndũ atĩ rĩu twĩ muoyo nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũraheire Ngai. Oi, no hete Ngai kĩndũ atĩ rĩu we no ũrũgame uge tondũ nĩ ndĩramũheire kĩna nĩkĩo ndĩ muoyo, tondũ nĩ ndĩmũtungatagĩra nĩkĩo ndĩ muoyo, tondũ nĩ ndokaga gwa kameme nĩkĩo ndĩ muoyo. Gũtirĩ ũnene wake, ũtaũku wake, hinya wake, gũtirĩ Ngai ũngĩhananio nake. Na niĩ ndatumũra kanua ndakwĩra atĩrĩrĩ, arĩ thinacara na ndagĩka 25 Ngai ũyũ rĩ nĩ mũthemba mwega. Eni we Ngai mũthemba mwega nduĩrĩtie ngakũmenya. Ladies and gentlemen, fellow Christians,
Kariua, Mutheru, Kaharati, Kareti, Gatheji, Wokomaroiga, mekirite gwaka meme kayo ka muingi ka. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. You're tuned to Kameme Kayo Ka Mwenge. Hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, ewe Mungu wangu. Hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, ewe Mungu wangu. Hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, ewe Mungu wangu. Hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, ewe Mungu wangu. Sasa nasema asante, Baba nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Yesu nasema asante, Baba nasema asante, Yesu nasema asante, ewe Mungu wangu. This is Kayo Ka Mwenge Kameme FM. Oh, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, Baba wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Wow, I love it. Ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Gutire Ngai ungiringithanio na Ngai uyu. Ritwa riake rirogocwo. Good morning, wonderful ladies and gentlemen. Uhoro waku, uhoro wanyu, mpande gani, wega wa Ngai uro muigana. Ni thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Arĩ thinacara na ndagĩka 38 mbere ya tũthiĩ kũrĩha bill citũ, reke ngwĩre marĩa marĩ mbere itũ thutha wa gũthathaia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Acio metagwo the Mwaũras, Bishop Mwaũra wa kũrĩa Happy Church mwena wa Kiti, kana Happy Church Kiti kũrĩa mwena wa Nakuru, na nĩo matũkwĩra rwĩmbo rũu twanacina mũno na ngeraga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wacio. Ladies and gentlemen, thutha wa Sunday ũmũthĩ twatigaria Sunday ingĩ igĩrĩ. Is it true? Yes. Twatigaria Sunday ingĩ igĩrĩ nigetha tũingĩre thĩinĩ wa Christmas 25th of December. Ngunjiri muthenya ũyũ nĩguo exactly Jesu Kristo aciarirwo, na nĩkĩo tũkoragwo tũgĩkũngũĩra. A story for another day. Ũkũbatara gũikara mĩtambo-inĩ thiĩ ngĩkwĩraga kũna, thiĩ ngĩkwĩraga, no ngĩkwĩraga macio ngwĩre baba witũ anjĩraga. Baba witũ nĩ mũthuri mũkũrũ arakũra wega tũkĩmũhoyagĩra. Baba witũ ndamenyekaga wega nĩ mũthenya ũrĩkũ aciarirwo, ona nĩ mweri ũrĩkũ aciarirwo. No harũmbũranagio na rika rĩrĩa rĩaruire hinda rĩrĩkũ rĩkaerwo nĩ rika rĩrĩ ũguo. Koguo arũthĩrĩria today is 90 years, no ngero no akorwo arĩ 89 na mĩeri ta kenda, kana akorwo arĩ na 91 na mĩeri ta kenda, gatagatĩ-inĩ kau ũguo. No nĩ kũrĩ, okay, that's a story for another day. Twatigaria Sunday igĩrĩ nigetha tũkinye gatagatĩ-inĩ, tondũ gagĩũka gatagatĩ-inĩ tũkinye mweri 25th of December. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, tũgĩkinya 25th rĩ, tũgakorwo tũkĩririkana kĩ? Ndithemba ũndũ ũrĩa muoroto mũnene andũ makoragwo metereire nĩ gũkorwo makĩririkana gũciarwo kwa Jesu Kristo. It is a big thing, gũciarwo kwa Jesu Kristo. And now, hĩndĩ ĩrĩa andũ mararia cia gũciarwo kwa Jesu Kristo rĩ, thĩinĩ wa arĩa mekaga theology makoragwo makĩmũrĩka ũhoro ũcio makawĩta incarnation. Ngunjiri, bring that again. Maya ndanaria gũtirĩ mwaka itaragia cia incarnation, na rĩu no ngwaria rĩngĩ. Incarnation nĩ Ngai gũtuĩka mũndũ. And how was this possible, Ngunjiri? Nĩ ũndũ wa sovereignty ya Ngai, nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa Ngai ũtũmaga atuĩke Ngai, na tondũ ekaga maũndũ na njĩra ciake, nĩonire kũrĩ wega oke gũkũ thĩ atuĩke mũndũ na akorwo still arĩ ũnene-inĩ wake arĩ o Ngai. Na ũndũ ũcio ũmũrĩkagwo, ũkĩmũrĩkwo kana ũkĩrorwo the Trinity, ũtatũ mũtheru. Now the second person kana mũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru nĩ Jesu Kristo. Gũciarwo gwake gũkũ mũhuro wa riũa nĩ through process ĩtagwo nĩ theologians, na nĩ ndĩrakũra gũtuĩka one of those theologians, tondũ nĩ no gĩthomete gakwa kanini na no ngũthiĩ na mbere na gũkongerera. He mũndũ ranjĩrire ira atĩ niĩ kandoimirwo doctorate aca tikumwo hapana. Haya, rĩu rĩ, incarnation yorotaga ũrĩa Ngai mũnene ahotire kwĩyũmba tu akĩingĩra nda ya mũirĩtu wĩtagwo Mariamu arĩ gathirange. Ona tũngĩcambio mũno nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake, Maria mũtheru ndagatiga gũkumio. Aya rĩu nĩ njũĩ no nyinithio nĩ Father Wainaina wa kũrĩa Maragwa, ta rĩu arakũngũĩra 12 years cia ministry. Haya, aingĩrire thĩinĩ wa mwĩrĩ nda-inĩ ya Mariamu nĩgetha aciarwo. Process ĩtagwo incarnation. Ũkũbatarwo gũkorwo hamwe naniĩ ikĩrũga thaa ĩmwe na thaa igĩrĩ ngwĩre mangĩ maritũ arĩa mandĩkaga wĩharĩrĩrie waikare handũ wandĩke as we get there. But now, kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩorota na tũkĩmenya maũndũ marĩa mahanĩkaga kũrĩa Jesu aciarĩirwo. Maũndũ mamwe maingĩ mũno matarĩ thĩinĩ wa Biblia, tondũ maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa Biblia John 20:30 mandĩkirwo nĩgetha twĩtĩkie, no nĩ kũrĩ maingĩ mũno matandĩkirwo. But what we have now, gĩkũnjo gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ ho rĩ, nĩ gĩa gũtũma niĩ nawe twĩtĩkie.
iliandikwa ili tukaweze kuamini. Ndio hiyo Pastor Mugane, tukaweze kuamini nigetha twitikie. No kwi maundu maingi muno mabata muno na mekuo mandikitwo in other traditions tutoi no tukinyirire guthoma na kuu nigetha tuhote gutaukwo maundu makiria. And so hindi yo yothe maundu maria mahanikaga kuria kwahanikaga aria mathamakaga thea maundu mamwe mari Bible-ini mangi matiri thiine wa Bible. Kuhota gukinyiriria niki giatumire guthio aya mokite kuona mwathani gwathiaga atia. We are going to go deep. Tondu no gwa kameme kayo kamo ingi ungithie deep like that. Ndukae kuhitukwo Sunday omothi na next Sunday na Sunday wengi nigetha tuhote gukorwo tugikungwira Christmas tuli na understanding. Ladies and gentlemen, ririkana igithie thaa igiri ni tukunyitana thiine wa Holy Communion. Imiru koragwo na hinya wa gukuraga kana kuiga muoyo. Na tondu ni tukubatara wihariririe tukumba maundu na undu wa kwaria na rurimi rwitu. But now tutingihota gutaukwo wega ni uria Jesu Kristo atuikire mundu tungiaga guthoma ibuku ria Mathayo kana Matthew ariu tigana na Matthew wa mukora hau ari tax collector oganagia bia cia igoti. No menye hindi yo gukorwo we tax collector ti mundu wendetwo, ti mundu wari na ritwa riega muno tondu ni maiyaga okuga tagati-ini na rigo kagutwandikira cia mwathani atia wa Ngunjiri agikorwo ni aiyaga ni agarurukite na kinya mundu ngikorwo na mundu ona mundu toi Ngai agikorwo arandika undu arona andiki uriona. We believe it tondu no ni research yake. Actually it's not research, it is maundu maria onaga. Ladies and gentlemen, ibuku ria Matthew rirutaruraga uhoro wa Kristo guka guku muhuro wa riua no ria ekaga rikiandikwo thiine wa mwaka wa AD 60 na maundu maria makoragwo mari mothimu kana muoroto munene ibuku ria Mathayo ni uria Ngai aigire ciiraniro ciake. How God kept his promise of a deliverer for his people. Uria Ngai aigire kiraniro giake ati akiuga ni gukagea na ni ngatuma na ni ngeka noguo Ngai akihingia. Nitumuhurire ruhi. Thank you Ngai urotugira akihingia. Ibuku riri tuonagia uria Ngai aigire kiraniro giake akihingia undu uria eranire wa gugatuma mutukuri. Ibuku riri ria Mathayo rituonagia uhoro wegie meciria ma Ngai na mibango ya Ngai, uhoro wegie uthamaki wake. Undu mugaro no ria andu meciragia uhoro wa uthamaki wa Ngai. Ibuku riri ria Mathayo na nitukurihutia rituonagia uria Jesu Kristo aturire muturire full ari mundu na ari Ngai. Wa Ngunjiri, is this possible? It is only in God that it is possible. Thiine wa Ngai ni possible. Ibuku ria Mathayo rituonagia uria Jesu Kristo ministry yake kwiheana gwake utungata wake wagaruranirie thi yothe. Wa Ngunjiri ni kiugo kiriku thiine wa Mathayo githingatitwo muno na gikinyiragwo muno? Kiugo kiria githingatitwo muno na kiria gikoragwo verse iria ki thiine wa Mathayo ona tiegie guciarwo negie Mathayo 28 verse 19. Ni gwenda withomere Mathayo 28 muhari wa 19. Inywe mwe mucie kuguo toyai muthomere shosho wanyu, toyai muthomere mami wanyu, toyai muthomere baba guka wanyu. Mathayo 28 muhari wa 19. Muthikiriria wa kameme kuma imwe Mathayo imwe. Tukuhota ku understand mehaririria maria mari kuo nigetha Jesu Kristo oke muhuro wa riua, Ngai agituika mundu. Tumukumie Yesu Kristo, tumukumie hindi ciothe. Itigaritie ndagika 15 irugame thaa imwe. Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru uikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ya Januari ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 888 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutue Jorua.
o muthenya wa Sunday ikihanda thaa inya Ukireherwo ni Dhahabu Lands Limited. Nene mono yo tolile, nene ito tora
ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited arĩa maragwĩtĩra mũgũnda kũndũ kwega kũndũ kũrakũra na ihenya ũngĩaka kana wambĩrĩria ũrĩmi. Dhahabu Land Limited mena protisha 50 by 100 nĩcio Zani Garden mwena wa Malindi cirio dakika 30 tu kuma Malindi town hakuhĩ na Weru Technical College barabara-inĩ ya Salagate hakuhĩ na Global Lake Power Project. Thogora nĩ ngiri 45 kuma mwana wa grade Iria nĩ igĩcenjanio nĩgetha ikorwo cigĩũka wega. Wanadongolia
Cihandĩte thaa ĩmwe na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Faraja Settlers Limited arĩa mehotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda na broti. Rĩu Faraja Settlers mena The Ranch Gilgil Gardens Phase 4, mũgũnda ũrĩa wĩ kilomita 12 tu kuma Gilgil Town na Nakuru City. Broti nĩ cia 50 by 100 na no ciringi 195 hamwe na title deed. Ihinda rĩrĩ mena Christmas offer ya 10,000 kũrĩ andũ arĩa mekũgũra cash. Kwĩna barabara njega na maĩ na thitima irĩ hau hakuhĩ. Ũkombuku broti yaku na njĩra ya kũrĩha deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Jumamothi tarĩki 11 mena open day na andũ magatwarwo hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria macerere ofici-inĩ RNG Plaza Nairobi, Ronald Ngala Street, 5th floor, room 4. Kana ũhũre thimũ 0705-525252. Faraja Settlers, your property, our priority. Ithano, Kinya, Ivatsu, Igiri, Mwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Rĩu nĩ tũrahoya mheshimiwa witũ governor mahiga tũrehere arwaru aitũ rĩ maikaraga mĩciĩ tũmakuwa na ng'ong'o tũkĩmaumeria. Tunazungumza na Mount Kenya Unity Forum. Kwa hivyo majadilio kama haya ni lazima tuyapeleke kwa njia ya kitaratibu. Kilicho na umuhimu zaidi ni kwamba umoja wetu ni timamu na hakuna anayeweza kubanduka kwa mambo haya. Andũ arĩa othe maramuhe ũhoro rĩ mathiĩrwo kothi kahora kahora tutikanakinye handũ twathire mĩaka 24 tukianjia kũmira na kĩgokora. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba. Andũ a nyũmba igĩrĩ nĩ amwe a 23 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa mbathi ĩrĩa ĩratobereire rũĩ-inĩ mwena wa Mwingi, na ngwatanĩro ya Oka kuga ndĩrĩ na ihenya kwanĩrĩra mũhũranĩri wao wa president. Ũkĩrĩ mwega kuma Farisho nginya Gogo-inĩ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia, kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 92.3 FM. Nĩ mohoro ma thaa ĩmwe rũcinĩ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu
wa shida. Andũ 23 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa gũthererio na macũngĩrĩro gũtoberera kwa bathi ĩrĩa ĩramakuĩte magĩkĩra rũĩ-inĩ rwa Enziu kaunti-inĩ ya Kitui maratigĩtie kilomita 30 makinya igongona-inĩ rĩa ũhiki ũrĩa marathiaga itũũra-inĩ rĩa Nu. Mũtumia ũmwe arakuire hamwe na ciana ciake ithatũ oro ũndũ ũmwe na ciana igĩrĩ cia ciana ciake. Angĩ nĩ hamwe na mwarĩ wa mũhikania arĩ na twana twake twĩrĩ hamwe na arũgamĩrĩri kĩhĩria ũhiki ũcio arĩa nĩ amwe nĩ amemba St Cecilia Catholic Choir. Ũhoro makĩria ũtarĩirie atĩ gũtikũrĩkanĩte mũigana kũna wa arĩa othe mararĩ bathi-inĩ ĩyo ya thukuru amu ĩratuĩka ĩrakũrĩte taũni-inĩ ya Mwingi ĩrĩ na andũ 40 no angĩ makĩria arĩa marakwamĩte kwĩna rũĩ rũu maraingĩra nĩguo mahote gũkĩra. Bus ya St. Joseph Seminary Mwingi Central ilikuwa naelekea upande wa Nu. Kwa bahati mbaya aliteleza kidogo akasama ndani ya maji, na wengine wako intact ndani ya bus. Bus imesama ndani ya maji hata haionekani. So far sijapata report walikuwa wangapi, lakini baada ya kuwatoa wale wako ndani, labda pengine tukipata report kamili ndio tutaelezana. Ũmwe wa andũ 18 arĩa mahotete kũhonokio augĩte ndereba nĩ araregete gũkĩra akiuga ndoĩ ndaracio wega no arahinyĩrĩrio nĩ athii ake makiuga nĩ megũcererwo nĩ ũhiki amu maretereire makĩria mathaa merĩ nĩguo rũĩ rũhũahũe. Rũhonge rwa mbirarũ rũratũmire ndege ithatũ irĩ na maabitha a ũhonokania itemi-inĩ rĩa gũcaria mĩĩrĩ makĩria gũkĩrĩkana kwaia gũkorwo kũrarĩ na makĩria ma andũ 60 bathi-inĩ ĩyo ya ite 51 amu kũrĩ andũ makĩria ma 10 marerĩkana mararũgamĩte thĩinĩ ĩkĩambĩrĩria gũkĩra. Arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya One Kenya Alliance OKA nĩ morĩtio kũgĩa na wetereri mbere ya manĩrĩirwo nũ karirũkia bendera ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi na mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka makiuga no marathiĩ na mbere kwaranĩria na atongoria angĩ nĩguo kuona kana nĩ mekwandandũra ngwatanĩro ĩyo makĩria. Wakati tunaunga coalitions, tunajua kuna utaratibu wa kisheria ambao umewekwa na IEBC na mpaka wa leo hatujakeuka hiyo sheria, kwa sababu mwisho wa kutangaza mambo ya coalition ni mwaka ujao. Jambo la pili, tunataka Wakenya wafahamu, kwa mfano pia tunazungumza na Mount Kenya Unity Forum, Martha Karua, William Kabogo, JB Muturi. Kwa hivyo majadilio kama haya ni lazima tuyapeleke kwa njia ya kitaratibu ili hatimaye wakati tutakuwa tuko tayari sasa kwa kuzindua yale ambayo tumeyapanga kwa Wakenya, tutayazindua kama yamepangika vizuri. Kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi. Na Kalonzo kauga kĩrĩa kĩa bata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũgĩa na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka atongoria a ngwatanĩro ĩyo ya OKA. Subirini, twajua ambayo tunataka kuyafanya na tunaenda step by step. Kwanza kilicho na umuhimu zaidi ni kwamba umoja wetu ni timamu na hakuna anayeweza kubanduka kwa mambo haya. Tunazungumza na Wakenya na kwa hivyo ijulikane pia kwamba kwa sababu wengine walikimbia kama uchaguzi ulikuwa Disemba mwaka huu sasa tuko Disemba na bado uchaguzi ni tarehe 9 mwezi Agosti mwaka ujao. Kwa hivyo kuna wakati wa kutosha. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ ũrĩtie andũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya matigetĩkĩre kũiywo maiyũ nĩ atongoria arĩa maretha kura cia president. Akĩarĩ hĩndĩ ya icerera rĩa itũũra-inĩ rĩa Kĩairathe Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a, Kĩũnjũrĩ augĩte no nginyagia atongoria arĩa maretha ũtongoria wa bũrũri meranĩre kĩng'ang'a-inĩ maũndũ marĩa matanyĩte gwĩkĩra gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Andũ arĩa othe maramũhe ũhoro rĩ, mathiĩrwo kothi kahora kahora, tũmarore maica mao matũraga atĩa, o mũndũ nĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ, tũtikanaie kũigua ona ndundu ya gamba tũkauga nĩ nyoni njega. Nĩguo mũgĩthiĩ gũtua matua manyu marĩa mũratua rĩ, mũtue na ngoro cianyu, mwambe mũritithie tũritĩi twa ngoro cianyu wega, mwĩũrie atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩno twathiĩ rĩ, twathiĩ atĩa, nĩguo thabarĩ ĩno harĩa ĩgatũkinyia rĩ, tũtikanaine nĩ tũcangĩte o kũigana. Tutikana kinye handũ twathire mĩaka 24 tukianjia kũmira na kĩgokora.
Muingi wa gicigo mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ makũmithĩtie mĩario ĩrĩa maugĩte ĩraririo nĩ mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua mũthenya wa ira arĩ Karatina hĩndĩ ya icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ĩrĩa maugĩte nĩ ya kũnyararithia mũmbunge wao Kanini Kega na kũmwagĩra gĩtĩo. Maugĩte atongoria nĩ magĩrĩire kũheo gĩtĩo na kũheana itĩo, makiuga nĩ kũraririo mĩario ya ũrathoni ĩrongoreirio Kanini Kega. Marĩtio ũrĩrĩ Ruto arathi na mbere na icera rĩa Nyeri thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Atongoria aya twethurĩire nĩ mamahe gĩtĩo nĩ tondũ Mheshimiwa Kanini Kega athurirwo nĩ andũ 90,000. Ona ũngĩnyarara Mheshimiwa Kanini Kega Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ndũkĩhe aikari a Kieni gĩtĩo arĩa maumĩrire makĩmũthura. Niĩ ngwenda kũmwĩra ũũ, ndiĩ ndaigua kwa mbunge wothe athiaga akĩruma atongoria arĩa angĩ a kũrĩa matũra mathiũrũrũkaga, no rĩrĩa arĩkia gũkinya Kieni no rĩo mambagia kũruma Kanini Kega. Ngũmwĩra ũũ tondũ Kanini Kega ona kĩrũmagĩrĩra ira bata witũ, tũtiathuraga Kanini Kega nĩgetha arũmĩrĩre Ruto, twathuraga Kanini Kega atutire wĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũtũrakarĩtie mũno na twĩra andũ mahe Mheshimiwa witũ gĩtĩo. Na thukuru wa gũthomithia kothi cia moko wa Mathia Technical nĩ ũgunĩkĩte na gwĩkĩrĩrwo matawa marĩa magereire ũtheri, matawa kana mongereire ũtheri mwena ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ George Kimani aratũtirihĩra. Matawa maya makĩtio hwainĩ thutha wa andũ makũingĩra na mwago wa njarĩka cia ũtheri iria ciikagio rĩera-inĩ na iria irutaga ũtheri mũcangararu na iria ciũĩkaine ta fireworks. Na injinia wa Maina ũrĩa nĩ mũndũ wa wendi mwega kuma Kamacharia kũu Mathioya nĩwe ũheanĩte matawa maya. Ndoka gũcira cukuru ũyũ rĩ, arutani nĩ manjĩrĩirie ciana gũkũ cinokotene mũno nĩ ũndũ wa security ya area ĩno. Tũngĩhota kũmateithĩrĩria na kĩndũ ta tawa rĩ, nĩ makorwo mateithĩkĩte mũno. Rĩu ciana nĩcithomaga nginya ũtukũ tondũ kuma haha gũthiĩ Kamacharia nĩ kwagĩa na ũtheri. Tawa ũyũ ũrahũthĩra matawa ma LED na mwaki waguo ũrĩa ũrarĩa nĩ mũnini mũno. Na kumana na matawa maya arutwo nao maugĩte atĩ rĩu nĩ matanyĩte atĩ nacio ikĩro cia mathomo atĩ nĩ ikwambatĩra. Marĩtwa nĩ George Njũgũna, nĩ mũrutwo gũkũ cukuru-inĩ wa Mathia Technical. Nĩ tũraumagĩra tene mũno atĩ ona ũngĩkorwo ndũrĩ na mahinda maiganu ma kũrivaici wĩ nyũmba, no rĩu kwĩna gĩtawa gĩkĩ gũkũ rĩ, nĩ tũkũhota kũgĩa na time njiganu mũno ya gũstudy. Koguo nĩ tũkenete mũno twĩ ta arutwo. Ta rĩu hena arutwo ithuĩ tũikaraga haha kĩanda, angĩ tũikaraga na haha hau. Rĩu nĩ tuona atĩ kwĩna ũtheri ũyũ tũtingĩtigĩra, ona tũngĩkorwo twĩna mathaa tũcereirwo kũrĩa kambĩ-inĩ, kwĩna ũtheri wa gũka kũingĩra haha. Ona haha nĩ harĩ hoteli ciĩ haha, rĩu matirĩhingaga tene. Koguo na arĩa tũtahotaga kũruga nyũmba comrades nĩ tũrĩrĩaga kana mũingĩ wa itũra o hamwe na atwarithia a bodaboda nao maugĩte atĩ nginya mĩciĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na cukuru ũcio atĩ rĩu nĩ kwagĩa na ũtheri. Na ithuĩ ta aikari a haha Gĩthua tũrĩ akenu nĩ kũmenya atĩ tũkĩinũka security nĩ guaranteed. Tũkuaga ciana cia Mathia Technical tũrĩ akenu mũno gũtwĩkĩrĩra tawa ũyũ wa floodlight tondũ rĩngĩ ona nĩ tũkoragwo tũkĩrigwo nũ ũrakua tondũ kũrĩ na nduma. Rĩu nĩ tũrĩmenyaga ona wetwo nĩ mũndũ ona gwĩta harĩa tũrathiaga rĩngĩ gũkuĩra stage handũ harĩa hena nduma nĩ hathera. Atĩ mwena wa security itũ na mwena wa security ya arutwo nĩ twambatuoka harĩ ũtheri-inĩ. I'm Jadi Peter. I'm a trainer at Mathia Technical. On behalf of the administration, we thank Engineer Wahome. Tondũ nĩ twakiona light ĩno, maũndũ ma kwagagio nĩ aici gwĩciria thaa ici nĩ tũkũhota kũreduce on that. Tene mũno nĩ kũrĩ kwa irio rĩrĩa twanjagia, no I believe twĩna thitima na mwaki ta ũcio tũtingĩhota kũiyũrwo thaa ici. Kameme FM kuma cukuru wa kothi cia moko wa Mathia Technical, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Riboti ĩyo yatukũnjĩra gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro ma thaa ĩmwe, mohoro mangĩ ngũkũrehera ciĩhanda thaa ithatũ. Njĩtagwo Njogu wa Shida. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan rũni rwa atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan, atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality.
Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta Hospitality Management, Culinary Arts, Pastry and Baking, all domain tourism. Intake ya Januari nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika, tũgũtue njorua. Na mwenzangu ni Spider-Man. Mimi ni Tita Absoluta. Na rafiki zangu Thrips. Na mimi ni Caterpillar. Mazeni kupaya. Tunaomba serikali tusaidie. Tunamalizwa na Volium Tago. Volium Tago ni speciali kwa kuangamiza wadudu waharibifu kwenye mimea yote. Volium Tago.
wareherwo ni Dhahabu Land Limited aria maragwitira mugunda kundu kwega kundu kurakura na ihenya ungiaka kana wambiriria urimi. Dhahabu Land Limited mena brotisha 50 by 100 nicio Zani Garden mwena wa Malindi shirio daika 33 tu kuma Malindi town hakuhe na Weru Technical College farafaraini ya Salagate hakuhe na Global Lake Power Project. Thogora ni ngiri 85 kuri rari hard deposit ya ngiri 35 balance ukana na mieri 6 hatari interest. Deto jegeri haha Dhahabu ni marakuhe early Christmas offer ya ngiri 60 wagura cash araneria na Dhahabu umuthi wigwatire broti yaku thimu ni 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. kuma kure mwena wa Gitugi Mathioya ni nyendete wa Ngunjiri muno mutu Jesu wetagwo wa Ngunjiri ni agenagia muno na ni niwe pastor wakwa wa Kameme kuwa koragura na ni ngenda muno muthenya mwamenya ngacemania nake Sunday rucini thira sara ngoragwo igurire Kameme ni wandara ndi manga ngoragwo ndi sawa igikinya thira sara ngoragwo igurire Kameme na ni ndimwendete tondu nona ndagithikiria nderathimirwo ngiri mothi nguruta ni ngoragwo ndi sawa kauga Ngunjiri gatire mohothi na gatire gicuci gia 10 ngai wa mwarathime muhunjia ucio hari na mwike wega acemania nake umugeithie muno mwagire njamba ya mbura no mwira mwaga no wira tu Wanadua yaku,
This is Kayuka Mwingi Kameme FM. This is Kayuka Mwingi Kameme FM.
Niguo mwathani ihoya ritu riri rucini rwa umuthi twarana hamwe na ithuĩ we watukinyaniria mweri 5 ni Sunday ya mbere ya mweri wa Dithemba. Ihoya riakwa ni ndungata yaku ya mundu wanja nyitanire na muthuri uyu wendete guthikiriria mutumia uyu uturaga mitambo-ini mwanake uyu na muiritu mwathani maitho maitu no mage gukamona no maitho maku ni monaga na ni marona uria metagirira gukie kiumia rucini magekira kameme makaniriria nigetha makure thiini wa maroho mao nigetha magie na kirigiriro thiini wa muturire makona ni kwa kameme kayo ka muingi ngai wa ngai ciothe urokumio no rotika ukihuhiriria andu aku mihumo ya thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo urokumio uroneneha ugitwarana hamwe na ithuĩ Jehova kuma riu ari the first Sunday ya mweri wa December ni 5th of December. Hey, how many ni igana mana maciarirwo 5th of December. Ciama nyingĩ mũno twetereire tũriugaga 5th of December. Andũ arĩa maciarirwo December ta wa Ngunjiri guoko igũrũ, happy birthday to you Joshua, happy birthday to you. Mũgĩe na mũthenya wa thayũ, mũthenya wa kĩrathimo, na Jehova atuĩke wa gũtwarana hamwe na inyuĩ arĩ othe mwaciarirwo mũthenya ũrĩa mwaciarirwo December. There we are, tũkĩra Ngai nĩ thengiũ. Na niĩ nĩngũcokia ngatho cia mwanya hau ndona ha gũcokeria nĩ arĩa manyitanĩire na niĩ mũthenya wa Wednesday. Thank you so much. Ngĩririkana tukwira tu Jehova ni thengio ni undu wa miaka iyo, na aria matahotire ni njui ni mwahoeire Ngai aromurathima kuringanaga na haria mundu ari no hoti wa mundu, and I understand that. Riu tukuhoya Jehova atorane hamwe na ithuĩ kuma riu mweri 5 guthii kinya kurikia, na tukiruga ithaa riri tugukorwo na Holy Communion kana giathi meza ya Bwana, na thiini wa meza ya Bwana turathe Ngunjiri tukuratha atia tiria wakarathe ni turatige yo irungu wakogia inago hau oyo ru irungu wakogiwe na ndie ndamumenya tondu nduraga ndimugwetaga gwa kameme no ndoiga wakarathe ni turati uguo ti turathane ni kwirathira declaring and decreeing maria tukwenda kuona na maitho tondu ciugo citu ni ciumbaga maundu. Ladies and gentlemen, twaruthiriria tuona kuhota gutaukwo ni uria Jesu Kristo uria Ngai atuikire mundu na uria Jesu aciarirwo, na niyo tukunguyagira twakinyia December. It is only 2 Sundays from now, ladies and gentlemen, in all humility ndihaga gukwira ibuku ria Mathayo riria riri mbere Biblia-ini citu thiini wa New Testament nirio rituheaga genealogy kinya ya Jesu Kristo. Twambagiriria hau niki gitumaga Mathayo yambiriria ati ona ungiambiriria guthoma na no unoge no uboeke wega tagati-ini ugithoma uria wothe gwathire tika niguguthomera hanini nagetha uigue no kiria giatumire riheanwo ri genealogy uguo wothe ri na andu makambia kuria niki gitumire riario niki gitumire uguo ri ni tondu Mathayo andikagira a Jewish audience, andikagira aria andikagira ri mathome mataukwo ri ni Ayahudi, na Ayahudi ri ndungiahotire kumahe ndeto utambite kumera uhoro wa ucio ramera ri oimite ku ni ta mwanake acirie kuhikia mundu, ni ta mwanake tori kuturahoya agie mundu gathaya Dennis, turahoya muno agie mundu guku turenda andu magie andu
you know bakirumba ni etigirirwo ru tuhoya maundu tuhoyaga ai wakirumba agie mundu ni mamwitigirire maruthagia ngari iri atwara koria ni ndite kande mwera njuririe ni ndite waiga no rite niki uranjira wakirumba ni ndite ndiramuonire mbica-ini gwaku uri ehumbite ona ehumbite undu ingiriha nyumba koguo cio wakirumba riu no ugicenjirie lifestyle one mundu. Okay, but this young man now turore gathaya agitua guthie kundu atumane atume athuri guku kwina athuri aingi muno mambiririo ni njogu ya Wachira mathie makamu gutuma kanyanya-ini ugatucaririe muiretu watuconorire ni handu hakumaconora athie mambiririe gutuiria mundu uretherwo mundu in the Jewish world mambaga gutuiria ukimahende no nginyanagia ungiatuiririe ni muboi ni mujiro guka wao oimete itura ririkwi tondu guka wao etanitio nawe nake ucio ni weithio ria wari wako na nigetha ukio marehete uguo mone ni wao mone tikura no muranitwo oimete okwanyu oimete okihumo kia maundu maya mothe ri ni the Jewish world. And so in all humility ari thae mwena ndagika 30 rucini muthenya wa Sunday ya mbere ya mweri wa 12 muthenya wa mweri wa muico Mathayo andikagira the Jewish audience akiambiriria gospel kugeria kuonania the family kurecord uhoro wa uria Jesu Kristo okire guciarwo na oimete njiarwa-ini ciao oimete kwao nigetha oke aciarwo writing to the Jewish world no nginyanagia angiambiririe na descendants of ni Balesia maciarirwo no horo ucio tareke nguhutirie oro hanini nigetha wone uria maundu macio mahanaga tugithie na mbere na gutaukwo ndakwira ibuku ria Matthew nirio rigutwambiriria na ndakwira the key verse thiini wa ibuku ria Matthew no wicirie ni guciarwo kwa Jesu but the key verse ni thiini wa ibuku ria Matthew chapter number 28 verse 19 ni uthomire Mathayo 28 muhari wa 19 tukirora the key verse ya maundu macio mothe na riu ri thimu nayo mworoto ngwiriri atiriri mworoto wa ibuku ria Mathayo riri riandikirwo AD 60 ni uria Ngai ahotire kuiga ciraniro ciake na undu wa gutuma mutukuri a deliverer for his people ucio ni undu umwe undu uria mworote muno thiini ibuku ria Mathayo na ni tuguthoma makiria uria Ngai ahotire gutia he kept his promise of a deliverer for his people uria eranire ni ageka ri akihingia undu ucio weranirwo thiini wa Genesis na ukihinga rutuka wona thiini wa New Testament. Ladies and gentlemen, jetagwo Evangelist Lucy wa Ngunjiri ndukae kwenyanyia mitambo tondu ndi haha ni undu wa Ngai. Twarana na ithuĩ ũgĩthiania na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe ũgĩthiĩ rũrũ twarana na ithuĩ atĩ twarana na ithuĩ ũndũ wa gũtuonia atĩ wĩ hamwe na ithuĩ wathiĩ ithuĩ twarĩire ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi ũtuĩke ta andũ amũre mekũranĩte baba Gloria Dios de maturana gokoze omwane okeaga omwane okeaga netiga gotuoya tenegwe tumea kaikore manyaka ucio ri Musa agitongoria Israeli akira Jehova ungiaga gutwarana hamwe na ithuĩ mwathani ungiaga gutwarana na ithuĩ tutingimenyekana turi aku na tutingikinya kuria turathie Jehova riu nirio ihoya riakwa na ihoya ria muthikiriria wa Kameme mweri uyu wa Dithemba abaniriria hamwe na ithuĩ twarana hamwe na ithuĩ na kumenyekana ati niwe Ngai thiini wa bururi wa Kenya na niwe Ngai miturire-ini itu. Thank you rito-ini riaku itheru twahoya na gucokia ngatho. Amen and amen. Etagwo our brother
Pastor ND Githuka rwimbo rwitagwo kai kuri menyekana atia na riria andu maikara makarigwo mwathani maundu mahana ugu gucoka guthii atia tondu twaigua mutino rahanikire gucoka guthii atia. Ladies and gentlemen, mutikagie na wasi twi moko-ini ma Ngai agitwarana hamwe na ithuĩ tondu Ngai uyu ri ni guthondeka njira kuria gutari njira. Akirigwo turainirwo rwimbo ni wa brother Elijah Mira ai ugithondeka uyu akiri Ngai tutimwihoke. Nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ. Rusi wa Ngunjiri agĩkũihũrĩra Itaha Ria Muoyo.
okete Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩegũtuĩka mũndongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra tondu ni mwihokeku Ngai ni eguthondeka njira haria hatari na njira. A good one, ladies and gentlemen, turakwirwo ni our brother Elijah Mira. Utoraga ko my brother Elijah Mira. Aya, muthigari wetagwo Pastor M Mugo. Pastor Mugo Kopro. Uri okuo kuria Jesus Foundation Church. Wajirire ni hani Dadora mairi saba haria next to Jehovah Jireh Secondary School. Aya, muthenya ni umuthi. Aya, Ngai arothondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra nĩ kĩhoti wa mothe nĩegũtuĩka mũndongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra ari ndithembe kĩambĩrĩria tũtikorwo nĩ hinya Ngai nĩ athondekaga njĩra. Martin waguka ũhoro waku kĩrĩa ngongo kĩgumo mwena Mũrang'a Ngai nĩ arathondeka njĩra. Ngũiga thengio mũno makĩria Berinda Cheruto, Mungu akubariki sana. Shiro wa Uhuru Market we harĩa tũkonanĩra hati kamera nyeki. Aya, Michael Jega, Michael, how are you? Ngai akũrathime mũno makĩria. Karathi Harun, asanti sana, wega wa Ngai ũkũigane. Chao Tush, asanti sana nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya kameme kayo kamwingi. Jehova agithondeka njira. Ibuku ria Matthew kana Mathayo Pastor Ruben aitha wa muthoni kuma kundu gugwitwo Marumanet haria mwena wa Jeffi. No murahoera bururi, no murahoera Laikipia. Ngai agithondeka njira. Good morning. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra nĩ kĩhoti wa mothe nĩegũtuĩka mũndongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. A special dedication kuri kairetu gakwa getagwo Winet wa boy Ngai ni arathondeka njira kuria gutari na njira. Special dedication to you. I love you girl. Ona ingĩkorwo nyonagwo ta njerekeire gũthira nĩ ũndũ wa mbara kũingĩha nĩ njũĩ nĩ mũrathime Ngai wakwa ndakandiga na tũra ndĩmwĩhokete Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩegũtuĩka mũndongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ona andũ othe mangĩmena Ngai wakwa ndakamena wendo wake nĩ mũnene ona thũ ingĩ njakĩrĩrwo raroniĩ ndingĩguoyo ndihokete hinya wake ona ingĩũkĩrĩrwo ona kũngĩthia atĩa ndũkorwo nĩ hinya ona ũngĩũkĩrĩrwo ona kũngĩoneka ta kũritũhire tondũ Ngai nĩ athondekaga njĩra. Ladies and gentlemen, Mathayo akĩandĩka ũhoro wĩgiĩ genealogy, akĩheana ũhoro wa marĩa oĩ ũhoro wĩgiĩ Jesu Kristo, na akĩheana ũhoro wa record iria ciothe ciarĩ kuo cia descendants kuma mũthamaki David na Ibrahimu othe nĩgetha Jiu mone nĩ wao ti gũkoka kuma kũngĩ, nĩ wao ũyũ nĩ wao. Akĩandĩka maũndũ macio mothe agĩtũhe theme ũndũ wa mbere kana muoroto ũrĩa Ngai oĩ kũiga ciĩranĩro ciake. And indeed in all humility, ladies and gentlemen, God kept his promise. Ngai nĩaigire kĩĩranĩro gĩake kĩa gũtũtũmĩra mũtũkũri. Twaingĩra ithaa rĩu rĩngĩ nĩguo tũkuona ũhoro wa incarnation, na nĩtũthomete maita maingĩ mũno ũhoro wa incarnation, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai gĩtinogagia andũ. At the same time, Ngai nĩonanĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo meciria make
uhoro wigie uthamaki wake no ri uthamaki wake uri tofauti no ri andu meciragia no ri akinyo muthi andu ingi maneciria tondu andu ingi maneciria uthamaki wa Ngai ni kundu tuguthie na maguru ni kundu tukuoya visa uthamaki wa Ngai no tukareherwo na njira nene na huthu muno ya kuona it is a mindset ni gucenjia tucenjagia meciria tukaingira uthamaki-ini wa Ngai wa Ngunjiri bring it home akiriguo Romans chapter number 12 Aroma 12 uhoro wa gucenjia meciria ukaingira thiini wa uthamaki wa Ngai wa Ngunjiri nasema namna gani tugacoka tukona thiini wa ibuku ria Mathayo uria Jesu Kristo atorire muhuro wa riua as human and as God ati ari mundu na ari Ngai. How could this happen? Maundu ta macio magegania uguo mekagwo no Ngai no ria huduma ya Jesu Kristo the ministry na kwiheana gwake he sacrifice wacenjirie thi tene na tene ati umuthi makiria ma miaka 2000 mihituku na ni twacenjirio tugituika colonized ni uhoro wa Jesu Kristo. Now Matthew ambia kwaria ndeto ici ambire kuga atiriri Mathayo na ndakwira ari tax collector ona andu ingi matia mwitikagia makimurora no tondu araheana statistics na araheana maundu matwiritio andu magathikiriria maya nimo mandiko makonie ruciaro rwa Jesu Kristo muro wa Daudi muro wa Ibrahimu oimire ati maya nimo mandiko makonie ruciaro ruria Jesu Kristo muro wa Daudi na muro wa Ibrahimu oimire arandikira Jews mendaga kuigua guo ni toria akenya mendaga kuigua ria teti maroiga ati aima kuoigiri atia no andu aria akenya metikitie muno ni ahunjia research yeketwo gukoneka ati Kenyans believe in preachers more than politicians akenya metikitie ahunjia gukira ateti no ni maiguaga muno na mendaga kuigua muno unfortunately andu aria akenya mendaga kuigua muno ni ateti. Now ateti ni moe kukinyira tondu makurutagia kaundu karia karakugia magagutwara uria gugacofu na ahunjia turutaga uria Ngai acofire maundu maya mothe tugakurehera tutigukuringiriria tondu ni mundu utuaga itua gucenjia meciria make na kwenda Ngai na nikio andu mageria kuhuthio guo kuroreria ungeigua muhunjia ni aingira ni kuri ahunjia maingiraga handu makoimwo giti rai muhunjia ngani okiriria giti ra pastor ngani okiriria giti MP ni aingira excuse me kou niko nyanirira gwa kameme mundu rugamiririo uthamaki wa Ngai akerwehere giti nigetha mundu rarugamirira gicunji kina aikarire Kristo tuigwire tha mwathani tuigwire tha maya ni mandiko makonie ruciaro ruria Jesu Kristo ruciaro rwa Jesu Kristo muro wa Daudi muro wa Ibrahimu oimire Ibrahimu ari ithe wa Isaka riu ni Ayahudi marandikirwo matangiheo ndeto icio matinginyita wega na Isaka ari na ithe Jakubu nake Jakubu ari na ithe Juda na ariu a ithe nake Juda ari na ithe wa Perezu na Zera ari nyina wa ari a nyina Tamaru nake Perezu genealogy actually ugikara thi kwenda guthoma uria Jesu oimire ruciaro rwake ukuboeka ona mundu arigagwo Ngai mwathani no nginya kingiandikirwo wothe no nginya nagia kingiandikirwo nigetha ukinye muhari wa gatano nake Salimoni ari ithe wa Boazu uria nyina ari Rahabu Boazu uria wahikirie tutikio horo wa Naomi na Ruth Boazu ucio wahikirie Ruth nyina ari Rahabu na Rahabu ari thiini wa Bible Rahabu ari mutumia mumaraya Rahabu ari mutumia mumaraya agikaira mwathani akimuhonokia agikaira mwathani akimuhonokia Rahabu ari mutumia wa maraya Rahabu ari mutumia mumaraya
agikaira mwathani akimwonokia ni ukwirira aca ndingirira niki tondu ni nie ndetwarire ndendeire. It had to be genealogy kuheanwo nigetha tumenye ati mutumia wari mumaraya ni akaire mwathani, ni agarurikire, ni acenjirie meciria make thiini wa nda yake gukiuma ruciaro rwa Jesu Kristo. Riu ndetugithie itaraneirio nigetha igakinya atiriri acokirie agiuka guciarwo atia, Daudi okire hana gwathiri atia. Muhari wa 16 nake Jakubu ari ithe wa Jusufu muthuri wa Mariamu uria waciarire Jesu uria witagwo Kristo. Uguo ni kuga njiaro ciothe ciari 14 kuma Ibrahimu nginya Daudi, na njiaro 14 kuma Daudi nginya hindi iria andu matahirwo magitwarwo kuu Babuloni, na ningi njiaro 14 kuma hindi iria andu matahirwo nginya hindi ya Kristo. Ngai akihingia ciiraniro ciake, tondu ciiraniro ciake ni cia mana, ni cia gutura. Tumukumia Yesu Kristo, tumukumia hindi ciothe. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, tumainie Bwana. Kama mvua ishuka toka mbinguni kwenye neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda aliahidi atatenda. Roho yangu, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Mawazo yake siyo yetu, njia zake si kama zetu. Mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Ataagiza fadhili zake, wimbo wake kwangu usiku. Sifadhaike, usiname, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni
na uguo uhoro ucio kihinga ndeto icio igekirwo mukonde ni Dan producer aranjira preach it mama preach it nigetha transformation yoneke thiine wa meciria na miturire itu. Thank you muno Dan producer ucio akoragwo ari kanda ya keyboard ungienda kuhurirwo keyboard kondo unyone kando. I love this. Thaigire ni kinyite na ndagika igire matha ukimenyithio ni Faraja Settlers Limited aria mehotanire hari wendia wa migunda na broti. Riu Faraja Settlers mena the Ranch Gilgil Gardens Phase 4 mugunda uria wi kilomita 12 tu kuma Gilgil Town na Kuru City. Broti ni cia 50 by 100 na no ciringi 1,195 hamwe na title deed. Ihinda riri mena Christmas offer ya 10,000 kuri andu aria mekugura cash. Kwina barabara njega na mai na thitima iri hau hakuhi. Ukombuku broti yaku na njira ya kuriha deposit ya 50,000 balance urena mieri 6. Jumamothi tariki 11 mena open day na andu magatwarwo hatari marehi. Ohoro makiria macerere ofisini RNG Plaza Nairobi, Ronald Ngala Street 5th floor room 4. Kana uhure thimu 0705525252. Faraja Settlers, your property, our priority. Itaha Ria Muoyo. We are a chosen generation. Lucy Wagoji. Itaha Ria Muoyo. Nikiumia Itaha Ria Muoyo. Vinashara nginya thaa 4. Kuri maundu maingi ndirirageria gukona ndiria ngoima mwiri-ini uyu watu kuna njira cia thabu na guturania na theru ni hari na undu mwokageria muno Kinyaria muoyo wakwa wahonokeirio ngoro-ini cia Jesu ngaririra ho Kinyaria Kameme kayo kamuigi. Gũkũ nĩ mũciĩ nĩkuo tũkenjerwo mbui. Mũndũ wetĩkĩrire kwĩhotha muoyo wake nĩũndũ wakwa tũnyitithanie na Ngai. Nĩ ruo rũnene ma nĩ ndeto ina kĩeha mwana wa Ngai agĩkua nĩ tondũ wakwa. Kinyaria muoyo wakwa wahonokeirio ngoro-inĩ cia Jesu ngaririra ho. Kinyaria muoyo wakwa wahonokeirio ngoro-inĩ cia Jesu ngaririra ho. Ndarangĩrĩirio thĩ ingĩthirwo ndingĩonirwo ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ ta maragara. Itata rĩa thakame kuma nguraro-inĩ ciakwa
icio nguraro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩra ho. Kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ nĩkuo tũkenjerwo mbui. Yarĩ na kĩoto gĩa gũtũra muoyo niĩ natuĩrĩirwo kũninwo ihera rĩa ruo ũgĩũkĩrĩria gĩtĩ ũgĩtigo thamaki igũrũ ũgĩũka nĩguo ũndunya nĩ kwĩkoma ndakinya harĩa muoyo ũyũ wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩra ho. Ndakinya harĩa muoyo ũyũ wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩra ho. Nĩgũtũra ngwendete nĩgũtũra ngũinaga ngatiga gũkumagia wendo waku ona ndoka kũu igũrũ no ngahoya ithenya rĩngĩ rĩa gũkumagia wendo mũthaka. Ndakinya harĩa muoyo ũyũ wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩra ho. Ndakinya harĩa muoyo ũyũ wakwa. Hallelujah. Nguraro-inĩ cia Jesu kũrĩra ho nĩ kũririkana ũhoro wa Jesu Kristo ũrĩa tũkũrũthĩrĩria mũno na tũkũrũmbũiya mũno thĩinĩ wa mweri wa December. Etagwo our brother wa Kabura Joseph. Tũmũĩ mũno na rwĩmbo rũrĩkũ, o mũndũ amũĩ na rwĩmbo rwake no niĩ nĩ gĩthundũku nĩguo ngomaconorithio. That one na mahoya nĩ mahoya I worship God. Rwĩmbo rwĩtagwo nguraro-inĩ cia Jesu Kristo. Wow. Muoyo ũyũ wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩra ho. Ndakinya harĩa muoyo ũyũ wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩra ho. Nĩgũtũra ngwendete nĩgũtũra ngũinaga ngatiga gũkumagia wendo waku ona ndoka kũu igũrũ no ngahoya ithenya rĩngĩ rĩa gũkumagia wendo mũthaka. Ndakinya harĩa muoyo ũyũ wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩra ho. Ndakinya harĩa muoyo ũyũ wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩra ho. Wow. Rwĩmbo rũu nĩ ngwenda gũtũma rũrĩ special dedication kũrĩ family na kanitha wa Bishop Godfrey Migwi, House of Hope mwena wa Kayore. Hena mũndũ ũranjĩrire wa Ngunjiri ũkirĩte tũtiĩ tũraigua ũkĩaria nĩ kũrigwo nguga atĩa. Na ngĩhoera mũtumia wa Bishop Godfrey Migwi, ciana ciake na kanitha, tondũ kanitha ũcio ndanoka ithiokĩte fundraising mũkĩrĩkĩrĩria maũndũ marĩa mwĩrĩga gwĩka. Ndarĩ mũgeni thĩinĩ wa kanitha ũcio in the fundraiser. Na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ngĩtwo nĩ Bishop Godfrey Migwi handũ we akĩnjĩra wa Ngunjiri, tondũ na mũndũ nĩ maharagia niĩ tondũ nĩ ngwenda ũndare rĩu wĩta mwarĩ wa ithe witũ we ũrĩ my sister na niĩ he ũndũ ndĩraigua thĩinĩ wakwa, ndĩraigua biũ na no nyende ũndare. Ngĩmwĩra nani wetĩkĩra ngũtare, wĩtĩkĩre ũrĩa roho wa Ngai angĩndeithia ngwĩre. And you know akĩnjĩra niĩ kĩhunjagia nĩ ndĩrenda kũingĩra ũteti-inĩ, nĩ nyendete ũteti mũno. Ngĩmwĩra wathiĩ ũteti ĩmwe ndĩgũcura, akĩnjĩra hĩndĩ gũcura ningĩ ndĩna hunjia ingĩ. Ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ mũru ta gũkũgiria kana kwĩra mũndũ ndageke ũndũ ũiyũrĩte ngoro-inĩ yake. Angĩkorwo wĩna desire ĩkoragwo ngoro-inĩ yaku ĩgũtindĩkaga ũndũ no kaigua biũ na ndageria atĩa nĩ ĩragũtindĩka, ingĩũka ngwĩre ũtigane nayo ingĩkorwo ngĩkũnina. Tondu haria mundu ifiraga tinie mwene, haria mundu iguaga fiu feeling ni na hau uguo thiini haria we mundu iguaga ni wo kwimenya. Ni ndahanite ta ngumwira acote titiga.
tigira ngiakinjuria ri kwangi ngihutio ni kiugo ki hau rucini rumuthi ari thaa 2 na ndagika 13 ningwenda kuga ati Bishop Godfrey Migwe amenyekire kuhitukira kameme kayo ka muingi kweli uongo ni undu wa gukorwo na program guko akimenyeka ni athikiriria akimenyeka kundu kuingi na aturite atete kameme araturite atutete ona ririo imire guku agikorwo ni arathie kungi ni arathie kungi ni arakorwo ni endete oteti muno no horo wa kwaria oteti na kwaria woni wake na ndungikiuria mundu ni undu wa woni wake mundu wothe akoragwo na freedom ya kwaria undu uria angienda woni wake na nigukorwo kameme kayo ka muingi ni atwarana na muthuri ucio o handwe kameme kayo ka muingi ni matwarana na ni undu ni atutiire ithui na agiukaga guku na agitwaka na ni njiraga andu aingi aria moigaga na ni ngwenda guka ona ni ndihagwo kameme gutire hagwo ati ahunjie to no ahunjio rihwo to no woka kwareria hana urihwo gutire kundu kinya radio ici ingi gutire kundu andu mathiaga to ni woka kuhunjia ni woka kumiriria ndu ni warihwo hihi no heo kikombe kia mai hindi mwe but it is not payment. And I'm here to gwira mutumia wa Bishop Godfrey Migwe tondu we ni wo muwe makiria ni we muthurigwo ni we uria wothe arakoretwo ni we uria wothe kuhana na ni njoi ni uthikagiriria na ni unyendete ndaruga maha mitambo-ini kuoya ihinda riri gukwira atiriri Ngai ni ariukaga gukurora na Ngai ni eguthondeka njira kuria gutari njira na ciana ciaku ni iguthoma tondu kwi Ngai. Mutumia wa Godfrey Migwe kanitha wa House of Hope nyumba ya kirigiriro iyo tondu ni ya kirigiriro no iri ya kirigiriro ndiwe ka ni nguhota gukinya ku thaa 8 mwathani ngihota o nginye kuo nigetha menye uria mifango ihana kana ngikorwo he mundu uthikiriirie uwi wega mifango na ni uria nginyita just give me njira mufango wa mathiko no uria guikarite tondu ni ndi nduma-ini ndrari na maundu maingi makwa ndirakorwo ndi nduma-ini I don't know, can somebody tell me? But House of Hope ni kuri Ngai uthondekaga njira haria hatari na njira Ngai ni eguthondeka njira haria hatari na njira na kuri ari othe makwirirwo mathikiriirie Ngai ni eguthondeka njira haria hatari na njira we ni kihoti wa mothe ni egutwika mutongoria ni eguthia tunyitite guoko Ngai ni eguthondeka njira haria hatari na njira niruo rwimbo twaigua tugikwirwo ni our brother Elijah Mira ngarutumira mutumia wa Godfrey Migwe na ciana ciake na aria muciaranirwo ndarutumira kinya thu ciake tondu arari na thu nyingi muno ona inyuĩ thu mumenye Ngai no eguthondeka njira ndamutumira ashirika na andu aria maretikanitie na Bishop Godfrey Migwe ni wa Ngai tungikiuga atia kwahana uguo iguru ria maundu mothe Ngai ni Ngai reke Jehova athondeke njira. I need some information. Ari thaa 2 na ndagika 13 tuthie na mbere na program. Ladies and gentlemen, back twacoka ibuku-ini ria Matthew riria Ngai aigire ona kana thimu yonanagia uria Ngai aigire kiraniro giake. Ndaguthomera muhari wa 5 nake Salimoni ari ithe wa Boazu tondu yothe ironania genealogy ni uyu agiciarwo ni uyu agicoka agiciarwo ni uyu gugithii uguo. Salimoni ari ithe wa Boazu uria nyina ari Rahabu. Koguo Boazu, the mother to Boazu, ari Rahabu na ari mutumia mumaraya kwari na rekodi. Ndwaririkana hindi ria Joshua matumanaga nagetha gugaspyo kuria Jericho riria gwatumanagwo kurorwo kuria andu mangithie mehithe. Nduraririkana kinya nie kuhitha andu a Ngai na ni mumaraya na nie kuhitha andu a Ngai na akameka wega. Reke njuge undu wa Rahab na njuge undu wa Daudi. Ladies and gentlemen, fellow Christians, we otegagira guto kameme, excuse me, kameme kayo kamuingi Sunday morning nigetha ukure thiini wa kiroho, nigetha meciria maku matuike transformed, na nigetha ukinyukie kinya ringi into another level. Boazu ari ithe wa Obedi
nake uria nyina ari Ruthu. Obedi ari ithe wa Jesse, nake Jesse ari ithe wa muthamaki Daudi. Daudi are mwana wa Jesse, niguo twainaga Sunday school tutikanariganirwo ni uria kwahanaga na uria gwathiaga kinya twatuaga gwika kigeranio worio Daudi oragire ki na ki ukaina Daudi are mwana wa Jesse ni oragire muruthi riria tuire arithagia Daudi ekana ni ainaga na inada cia gucio Daudi ekana ni ainaga. Hallelujah. Those are days maritha wa mburu wa ngware ni uthikiriirie giaria ndeto icio uria tuinaga Winnie wa nyina wa Martini ni uranjigua Elda Catherine wa Irongo we ni uranjigua icio ni iria tuinaga Sunday school mundu akahota kuririkana. Nao ithe wa Daudi muthamaki ri ari Jesse na Jesse ri ari murio wa Obedi. Riu taborothirerie wone eno yothe ni genealogy. Daudi ari ithe wa Solomoni uria nyina ari mutumia wa Uria, nake Solomoni ari ithe wa Rehoboamu. Magagithie maritwaraini nigetha tuone gwakinyire ha uhoro wa Jesu Kristo. Verse 15. Nake Eliudi ari ithe wa Eliazaru, nake Eliazaru ari ithe wa Mwathani, nake Mwathani ari ithe wa Jakubu, nake Jakubu ari ithe wa Jusufu, muthuri wa Mariamu uria waciarire Jesu uria wetagwo Kristo. Look at it. Genealogy ya Jesu Kristo. Ladies and gentlemen, tugithie na mbere na gutaukwo maya mothe na tutaukwo ni incarnation, nigwenda uruthiririe muturire waku na nie nduthiririe wakwa, nigetha wone uria Ngai aoparitaga na njira ire kiriga, ati Ngai ni etikirire murio Jesu Kristo, Ngai mutheru muno muthingu muno, agitikiria Jesu Kristo ahitukire ruciaro rwa Rahabu nari mumaraya. We ni atia wikaga umuthi? Niwe ndiroria wikaga atia? Hindire we wiki utari na mundu urakuona ri, who is the real you? Korwo uria we wikaga, korwo uria njikaga wiyandikaga ithithini citu o rucini ri, no umeja gwaku ugathomwo ni andu. If who I am today, ni de Lucy wa Ngunjiri, if who you are today, ciiko citu ri cingikorwo ci Mwathani atumbire undu mundu eka kiundu kiumbaga hiba ruhiru mwena uyu wa ikai riri ringi, haha uthio, haha guoko, haha githuri-ini, korwo maundu maria twikaga oro muthenya ni makoragwo makionekana mothio-ini maitu na githuri-ini gitu ri, nyeigana tungiuma nyumba tuthie andu-ini guoko iguru 1 2 3 4 nona ni manyiha, tondu maundu maingi mekagwo ni andu aria tuonaga tugatambura makoragwo mari maundu me magigi mbere ya maitho ma Ngai. Na haha niho ndorete iguru ria Rahab. She was a prostitute, mumaraya, no ni akaire Mwathani akimuhonokia. Ngai no afange Jesu Kristo mutheru, Ngai mutheru muno nigetha ukiaciarwo muhuro wa riũa ni undu wa process ino etagwo incarnation. Ngai no etikire guka gutuika mundu muhuro wa riũa arumiri na nio ikuna tondu gutiri undu atoe, acoke arumirire gacira Karahabu mutumia mumaraya. Ikai Ngai ukwenda gututhigithania? Ngai no kioguo hatariirio horo wa Daudi uyu ni uyu oragire mundurume nigetha oe muka. Uyu ni Daudi uria woragithirie ng'ania. Uyu ni Daudi uria twerirwo ni bishop wakwa gwitwo Bishop William Githinji wa wacira kuria Karati na Victor's Chapel. I salute you Bishop. Ane wagerire ngero muthenya wa Wednesday a surprise. Haya sawa, niwe twerirwo aikaraga haria iguru handu araruthiriria atumia magithamba. Daudi eragire mutumia kona aya ni aura bithe
Ni auragu ageterera biũ kinya aria auragu ciothe amwiroreire na Ngai akiuga this is the man after my own heart. Ngai akiuga ni mundu wi ngoro-ini yake. Excuse me, ladies and gentlemen, aikomo maraya Ngai no amuhuthire agakorwo ari pati ya guciarwo kwa Jesu. Agikorwo Daudi muragani no Ngai no amuhuthire agakorwo ari pati ya guciarwo kwa Jesu. Ni undu uriku we wikaga utonaga Ngai tangigucenjia? Kunyua gukoma bara, kurara ta riu nduramenya ona uri inuka ri toko niwe ngaririe tukorire ithukite na guku Thika Road hwaini utuku. Kujua maundu macio muraire mbeca icio raheirwo rumane. O hau wathire okirumana, o hau urathire urakinywa na irari ciaku mbeca. O gukorwo woire muhiki wene wihiuragie nake, wene wihiuragie nake. Muthuri wene wihiuragie nake na ni wene ukebiuria kwibiuria na muno ukebiuria ni uriku Ngai atangigarura cenjie ngoro yake na meciria make. Ukai kuri Jesu tugaruruke ngoro na meciria maitu nigetha muoroto wa Ngai wa gukura tuhote ku enjoy tondu ni arikirie rimwe na ria muthia turi akure. Excuse me. Jesu agacoka kugira manage ni moado ariana kura magathira utajata herea yake warie mugomaga githakara manage make magathira utajata herea yake warie mugomaga githakara manage make. Haririria turianire giathi tunyitane thiini wa Holy Communion. Get something we hariririe tunyitanire hamwe twi kindu kimwe. Metha ya Jehova, metha ya Mwathani. Kogania ama tware gwake aliaega hana theru aliana kura magathira utajata herea yake warie nugomaga githakara manage make magathira utajata herea yake warie nugomaga githakara manage make. Toto mwendete mukuri ninyue hemwe manage make magathira utajata herea yake warie nugomaga githakara manage make magathira utajata herea yake warie nugomaga githakara manage make. You're tuned to Kameme Kayo ka Mwenge. Magathakara hari othe meguturira Jesu tugakorwo twi manage ma Jehova. Hallelujah. Oh,
hallelujah. Magathira utajata iria yake warie nugomaga githakara managi make. Magathira utajata iria yake warie nugomaga githakara managi. Thegio muno etagwo Nancy Mugore, my schoolmate, rwimbo rwetagwo Manage, na ithuĩ nĩ tũkũrio atĩrĩrĩ, no twĩririe gũkahana manage, no twĩririe gũtuĩka manage ma Jehova, no twĩririe tu ũguo gũtuĩka nĩ ithuĩ manage ma Jehova. Can we twĩririe gũtuĩka manage maya kĩndũ gĩkenagia Ngai? Ladies and gentlemen, nĩ ihinda rĩa kũnyitanĩra Holy Communion, tũhoe tũthiĩ na mbere na incarnation ũrĩa Ngai atuĩkire mũndũ. Family ciothe ciambĩrĩirio nĩ family ya Ngunjiri. Gũtirĩ andũ matarĩ kaũndũ kao matendaga gatikamenyeke na kũu nja. Family nĩ irĩ kaũndũ, mũndũ akoragwo na kaũndũ akiugaga kana ciitũ cia mũciĩ tikĩ. Rĩu nĩ mũtikĩũĩ Gĩkũyũ na ndamwĩra cia mũciĩ nĩ tikĩ mũtingĩnyita. Kĩu gĩtingĩingĩra. Tugaga cia mũciĩ ti como. Thekio mũno. Cia mũciĩ ti como. Andũ nĩ marĩ tũũndũ makiraga natuo, magakĩhitha, magagĩciraga. Ta ũrĩa twĩragwo nyũmba nini ĩciraga rĩ, ĩciraga ũtukũ. Nao thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew na thĩinĩ wa ũtũũro wa Jesu Kristo ũrĩa ndagĩka ĩno tũkwenda kũmũririkana, Ngunjiri tũririkanaga Jesu na njĩra ĩrĩkũ? We mwene arĩ mũtharabai-inĩ. Rĩu ndamba gũgũtwara nĩ aciarirwo, nĩ agimarire nĩ wocio mũtharabai-inĩ. Nĩ ngũgũcokia thutha tondũ tũraria cia gũciarwo gwake na gũka kũrĩ ithuĩ. But ndagĩka ĩno gũtake Holy Communion, gĩathĩ kĩa Mwathani kana Eucharist, na ĩkoragwo ĩ celebration. Tũthiaga mbere rĩu tũraria ũhoro wa wĩra wa mũtharaba. Jesu Kristo ũtukũ wa gũkunyanĩrwo rĩ, nĩguo erire arutwo ake atĩrĩrĩ, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Do this in remembrance of me. Koguo rĩrĩa twanyitanĩra thĩinĩ wa Holy Communion, tũkoragwo tũkĩririkana Jesu Kristo. Na Jesu ũyũ tũraririkana ngwĩre kaũndũ rĩ, nĩwe waciarirwo kumanagia na lineage ya mutumia mũmaraya. Rabu arĩ mutumia mũmaraya, agĩkaĩra Mwathani akĩmũhonokia. Nĩgetha kũheanwo genealogy ya Jesu Kristo rĩ, ĩkĩingĩrwo ĩkĩheanwo in every detail, na nĩ Ngai we mwene wetĩkĩririe macio mahanĩke. Tondũ kiugo kĩrĩa tũthomaga Timotheo andĩkĩte, kana kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Timotheo, atĩ kiugo gĩkĩ kĩahuhĩrĩirio andũ matiganĩte magĩkĩandĩka, na kiugo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo gĩa kũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro, kũmahe hinya, kũhota kũmarũgamia, kũmakania. Kiugo kĩa Ngai gĩkaga macio. Nĩ andũ maregire gũkanio rĩu na maregire kũigua, no andũ arĩa maiguĩtwo mathikagĩrĩrio mũno nĩ ateti, no arĩa maiguagwo nĩ ahunjia. Rĩrĩa mũndũ akuĩrwo kana rĩrĩa gwĩkũritũ, gũtiethagwo ateti, gwethagwo ahunjia. Na rĩrĩa kuonekana kwĩna maũndũ gũkerwo nĩ kĩahunjia matarahoya, kayaya matahoya kama mataiguagwo, ahunjia rĩu matiguagwo. Ona kũrĩ na andũ maragia makoiga rĩu mahoya maitũ matithiaga tondũ nĩ kwagĩa icanjama. Rekei ndĩmwĩre matiga tũhoyaga, tondũ ndĩ ũmwe wacio mahoyaga. Tiga kũhoyagwo. Maũndũ marĩa mũngĩonaga nĩ marĩa magakorwo kuo hĩndĩ ya the great tribulation. Ũngĩonaga kĩũndũ andũ ona mũtingĩhotaga kuma mĩciĩ, tiga kwĩ mahoya mahoyagwo. Rui mambo tunaona ni kidogo tu as compared to ũrĩa mũcukani akoragwo abangĩte kũmomora, gũthũkangia, kũhurunja mĩtũrĩre itũ. No nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mahoya, onokorwo we nĩ ũsurvive-ĩte ũmenye he mũndũ ũrahoire na ndũmũĩ, he mũndũ wa gũthaithanĩrĩire na ndũmũĩ. Nĩ mahoya matũmaga tũrũgame. Nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte tũhane ũrĩa tũhana. A story for another day. Ladies and gentlemen, Jesu akiuga twĩkage ũtũmũririkanage, na nĩkĩo tũramũririkana.
back to the point. Andu mahithaga tu maundu no ni undu kigo giki kia Ngai kiahihiriirio na kiumanire na kwi Ngai. Ngai akirega kuhitha uhoro wa uria Jesu aciarirwo kumanagia na njiarwa cia Rahabu. Niki giatumire Ngai etikire oguo? Ngai akirega kuhitha ati Jesu aciarirwo kumanagia na njiarwa cia Daudi. Muragani muragani. Why didn't he hide this? Niki kiagiririe Ngai ahithe maundu maya? Tondu ari the high priest muthinjiri Ngai munene ri, niki kingituma muthinjiri munene oke agereire maundu moru, maundu mari moru, ni gutwonia twonagia gukurwo gwitu. Ahibirania 2:17 ni gutwonia twonagia ati ona tungikorwo twina mehia mahana atia, thakame ya Jesu ni hotaga gwika maundu mothe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Muri na Roho Mutheru. Amen. Acio metagwo managi magitukwira rwimbo kwina rũĩ rwa thakame. Ladies and gentlemen, turaririkana thiini wa mweri wa December uria Ngai atwikire mundu. Johana 1 na nituguthoma uria Ngai munene mumbi wa indo ciothe thi na iguru atwikire mundu, nekire oguo ena muoroto wa gukura mundu kuma mehia-ini make, wa gukura mundu uyu worite amucokie kuri we. Niki? Tondu wa wendo wake. Tondu wa wendo waku Ngai witu wa iguru, ukiruta mwana waku atuike igongona thi, na uria ukamwitikia na kanua koimbure, ni akarekerwo mothe aneka. Taririkana thina wari na mwana waku, akuhiriria kuragwo ihoya ria maithori, ukiringwo ni tha wona muruguo ari na thina, ukimuhe hinya gitoria mothe.
twainĩirwo nĩ mũthĩni wa Ngai rwĩmbo rũu mũthuri twĩtaga Mwaũra na Mwaũra nĩ ndateire namba ciaku na ngoretwo ngĩgwetha tuĩria namba yakwa ũnyandĩkĩre nĩ ũndũ wa ũhotani wa mũtharaba ũtukũ wa gũkunyanĩrwo Jesu oire mũgate akĩũrathima akiuga nĩ niĩ mũgate wa muoyo ũrĩa ũheanĩtwo kuma na igũrũ. He is the bread of life. Ona twarĩa mĩtũrĩre itũ ĩkagĩa muoyo, mĩtũrĩre itũ ĩkagĩa hinya angĩkorwo nĩ tũgwĩtĩkia, na angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie ndũkarĩe nĩgetha ũndũ ũcio ndũgatuĩke mũgarũ kũrĩ we, ndũgatuĩke wa gũkũhinyĩrĩria. Na angĩkorwo still ndwĩtĩkanĩtie na kũrĩa Holy Communion on radio mĩige kando, no arĩa twĩtĩkanĩtie twĩke ũũ tondũ tũreka in remembrance tũkĩririkana nĩgetha tũgĩe na wĩtĩkio na tũhote kũgĩa na ũcamba tũthiĩ rũgendo. Na rĩu Jesu Kristo akĩrathima mũgate agĩcoka akĩhe arutwo ake marĩe akĩmerekaga yo mũndirikanage rĩrĩa twarĩa mũgate twĩ hamwe thĩinĩ wa Holy Communion tũhete value. Kũhe value nĩ kũrathima ũtigithanio na ĩrĩa tũrĩaga. Nĩ ndarathima mũgate ũcio woete, kĩu woete ũrĩa nĩ ndakĩrathima ndakĩamũrania na iria ingĩ ndoiga nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Na rĩu tũrarĩa tũkĩririkana Kristo mũtharaba-inĩ, tũrarĩa na mwĩrĩ wa Kristo, nĩwe mũgate wa muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Ĩno nĩ divine meal. Ino nĩ ndawa ĩrĩa twandĩkagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũnyue 1x3 ũnyue 1x2. This is more. Nĩ makĩria ma ndawa ĩyo. Hinya wa mũtũrĩre wa mũkristiano, mwĩrĩ wa Kristo. Nĩ ndaũrathima rĩu tũrĩanĩre hamwe ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen. O kuhana oro uguo utuku wa gukunyanirwo Jesu aroire gikombe arakirathima na ruga niyo thakame ya kirikaniro kiria kieru. So he brought a new covenant, kirikaniro kieru kiria twarikaniire na Jesu Kristo kuhitukira wega wake utugi no gwitikia tu. It is by faith we are justified, and the just shall live by faith. Andu aria thingu maturagio ni gwitikia. Christianity ni uhoro wigie gwitikia. Ona ngano ici ndirakuhe guciarwo gwika gitura gika ni gwitikia twitikagia. Na andu ni makinyite handu makorano makarega gwitikia, marenda maundu maria mareyonera. Christianity ungiuga ni kuona na kumenya na kwirwo aciarirwo hana gwathire haha, you lose it. Tondu kinya Garden of Eden ndungithio kore. Garden of Eden. Christians nitutige kwĩũragia ciũria nyingĩ gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio. Jesu ararathima gĩkombe, nĩ ndarathima kĩu wĩna kĩo. Tũkĩambararie nĩ gũkĩambararia igũrũ rĩa mathĩna mbere ya gũkunyanĩrwo. Jesu nĩguo ekire mbere ya moritũ. Tũtiũĩ moritũ marĩa matũng'etheire na marĩa maharĩrĩirio nĩ thũ citũ me mbere itũ mweri wa December. Tũtiũĩ gũgũikara atĩa, no nĩ twambararia Jesu na nĩ twambararia thakame ya Jesu Kristo. Ndatigithania gikombe giki na ingi na ndoiga giki ni kirikaniro kiria kieru twaheirwo ni Jesu Kristo. Thakame ĩrĩa ĩtheragia mehia. Thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩgitagira. Thakame ĩrĩa yaragia maundu mega, better things of our lives. Thakame ya Jesu Kristo ndarathima na ndatherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen and amen. Tunyuanĩre hamwe. Thutha wa gwĩka macio, ladies and gentlemen, nigetha tucoke tume mũtharabainĩ rĩu tucoke ningĩ gũciarwo tondũ nĩ mweri wa December. Twaruthĩrĩria tuona gũtirĩ mehia atangĩrekera, gũtirĩ ũũru Ngai atangĩndira naguo. Rekei tuinamie mothiũ maitũ tuhoe na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. We Jehova rĩ nĩ ũtũthuthurĩtie ũgatũmenya. Nĩ ũĩ rĩrĩa tũikaire thĩ na rĩrĩa tũkĩrĩte, ũkamenya meciria maitũ ũrĩ o kũraya. Nĩ ũĩ rĩrĩa tũkĩraga tũkoimagara na rĩrĩa tũkaga tũgakoma. We nĩ ũĩ mĩthiĩre itũ yothe. We Jehova rĩ, ona tũtanatumũra tũnua twitũ twarie, we nĩ ũkoragwo ũĩ biũ ũhoro wa marĩa tũkwaria. Na nĩ ũkoragwo twĩrigĩrĩire mbere na thutha, no ũgatũigĩrĩra guoko gwaku. Umenyo ta ucio ri ni wa magegania muno hari ithuĩ. Uri igũrũ muno na ndũngĩkinyĩrĩka. Jehova Ngai, nĩ kũ tũngĩthiĩ ithuĩ tũrĩ ta Kenya, twĩ Kenya, twĩ matũra matiganĩte Kenya,
turi Africa, turi Asia, turi Australia, America, Europe, niko tũngĩthiĩ tũranwo nawe mwathani. Tũngĩũrĩra kũtũranwo nawe. Ona tũngĩambata kũrĩa igũrũ mũno rĩ, githĩ we ndũrĩ kuo. Ona tũngĩara irĩrĩ kũrĩa kũriku mũno rĩ, githĩ ona kũu ndũrĩ kuo. Ona tũngĩũmbũka na mathagu ma gũgĩkĩa rĩ, githĩ gũtũra kũrĩa mũrĩmo rĩ, githĩ we ndũkoragwo ũrĩ o kuo. Githĩ andũ aitũ gũkũ mathire kũmatha, githĩ ndũrĩ kuo na nĩ ũmonaga. Kũu guothe guoko gwaku nĩkuo gũtũtongoragia. Guoko gwaku kwa ũrĩo rĩ, gũtũnyitĩte gũgatũrũmia. Oya ngatho citũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ oya ngatho citũ. Atĩ ona rĩrĩa twĩ nduma-inĩ, nduma ti ndumanu kũrĩ we, no ũtuonaga. Oya ngatho citũ mwathani. Oya ngatho citũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria 5th of December. Nĩ tũrakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũtũmbĩte tũrĩ a magegania. Ciĩko ciaku nĩ cia magegania mwathani. Niĩ ithuĩ nĩ tũĩ ũguo. Mahĩndĩ maitũ nĩ ũmoĩ mwathani. Ngoro citũ na meciria maitũ nĩ ũĩ. Oya ngatho citũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Ũrokumio we wĩ igũrũ mũno. Ũrotũgĩra we ũtũraga tene na tene. Ũrwambarara we ũiyũrĩtwo nĩ riri. Gũtirĩ Ngai ũngĩringithanio nawe. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Rĩrotũgĩra. Ũnene waku nĩ wa magegania. Hinya waku nĩ wa kwĩhokwo. Oya ngatho citũ mwathani. Oya ngatho citũ. Kuma Januari 1 kinya ũmũthĩ mweri 5 Jehova. Ũtũhete thikũ 339 nĩ twagũcokeria ngatho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho Mũtheru anatũtongoria. Oya ngatho citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtũhete mathaa 8,136. Ngai witũ wa igũrũ, ithuĩ ũgatũhe arĩa ahonoki mũno, arĩa mahunjagia, arĩa matuĩkire mĩkora, arĩa matarĩ moimbũra Jesu Kristo, arĩa oru mũno. Ona no ũmahete mathaa 8,136. Oya ngatho citũ. Kũrĩ andũ arĩa mekaga maũndũ mega, kũrĩ arĩa mekaga maũndũ moru, ũturĩirie mbura ithuothe. Oya kũgocwo, gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Nĩ ũtũhete minutes tondũ wĩ Ngai mũnene. 488,160. Ngai ũkĩrĩ mũnene. Oya ngatho citũ. Oya ngatho citũ. 488,160 minutes. Ithuĩ ũgatũhe ndagĩka icio. Oya ngatho citũ. Ũgatũhe ũmũthĩ mwathani mweri 5 kuma Januari 1 kinya ũmũthĩ. Sekondi 2,29,289,600. 29 million seconds. 289,600. Ngai wa Ngai ciothe. Oya ngatho citũ. Na tondũ mũndũ nĩ ahihagia maita ta 16 o ndagĩka rĩ, ũtũmĩte ithuĩ tũhihie makĩria ma milioni maita makĩria ma milioni 7. Atĩ kũhihia gwitũ in and out ũgatũhe kũhihia. Tũkahuhia makĩria ma milioni 7,800 kuma Januari 1 kinya ũmũthĩ. Wĩ wama, wĩ kĩgongona gĩtheru. Oya ngatho citũ. Rĩu mĩhang'o itũ yothe rĩ, ya Dithemba twaheana moko-inĩ maku. We ũĩ wega, no tũĩ mũno. Tũgitĩre. Tũsil na thakame ya mũrũguo hamwe na njiarwa citũ. Seal president witũ mwathani na family yao. Naguo ũũgĩ waku ũtherũke thĩinĩ wake ta gĩthima. Akĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa 12th of December. Mũthenya wa Jamhuri arĩ yake ya mũico as a president. Hinya waku ũgatake place tondũ wĩ Ngai. Gũkario ciugo cia kũguna bũrũri na gũtũũria bũrũri na thayũ. Our deputy president, ũkamũhe kũmũiga muoyo, twamwĩtĩria ũũgĩ waku na ũmenyo. These leaders in the political arena, the former prime minister, leaders aitũ matiganĩte mwathani, kũndũ gũtiganĩte, all leaders in the government, leaders arĩa marĩ thĩinĩ wa judiciary, leaders arĩa ũtũhete in the private sector, leaders kũndũ gũtiganĩte, ndungata ciaku leaders in the church. Mũthingu ithuothe, ũtũgitĩre, ũtũhotanĩre, ũtũrũĩrĩre mwathani. Kũrĩa kwĩna kĩeha heana thayũ. Aya marathiaga ũhiki marakua rĩ, mĩciĩ yao ndagĩka ĩno ndũtonye ngoro-inĩ icio, ndũtonye mĩciĩ ĩyo kũgĩe thayũ tondũ wĩ Ngai. Na ndũgarũrũkaga.
kuria saitani abangite kururia kuhuruja ndutonye kuo wionanie tondu we Ngai. Aria matari gwa guthie gugithio holiday gukiguranio, aria matari gia kuria na gia kuguranio ndukimahe tondu gutire Ngai uhana tawe. Na waria tukugurania na twihumbe na tukenere ndututeithie Ngai kumenya mbere ya kuria na kunyua niwe na mbemwe tukuhe cia gugucokeria ngatho. Tunyitirire aria matari, turomboie atumia ndigwa na ciana cia nguriai. Dithemba andu mahuthiraga mbeca uria mekwenda, ni guthie, ni gukena, ni kwihumba, ni kuria, na matingĩririkana amwe gucokeria Ngai ngatho na kumuhe gicunjĩ gĩa 10. Jehova, ihoya rĩrĩ rĩrotũma andũ aku maririkane gũkũrutĩra makibanga maũndũ mao. Ihoya rĩrĩ rĩrotũma andũ aku tũririkane kuhe aria matari, aria matigitwo, aria mahinyĩrĩrĩkĩire, nigetha tukorwo niwe priority tugika maundu maitu. Riu ngendo iguthio na ndege, na ngendo iguthio na megithi, ngendo iguthio na nduthi, iguthio na ngari, ciothe twaria thakame ya Jesu itwarĩrĩrie. Twasil bũrũri 47 counties na thakame ya Jesu. Twasil Africa na neighboring countries na thakame ya Jesu. Andu aitu megũkũ nja ya bũrũri, Asia, Australia, America, Europe, guothe twamasil na thakame ya Jesu. Tuiga atiriri, it is well kuri ithuĩ na family citu, ciana citu cie thukuru na angĩ mĩciĩ, thakame ya Jesu igũrũ rĩao. Arwaru moime thibitari makahone, mahonete makere Ngai nĩ thengio. Aria matari moimbũra ihinda nĩ rĩrĩ Mwathani, tuma ngoro ciao ikwende. Na rĩu ithuothe twatangatha tuiga tugukorwo twi matigari, ni tukurikia mweri uyu o muthenya wa Dithemba wina ithuĩ, tukurikia 31st wi Ngai witu, bũrũri witu wi moko-inĩ maku, maundu mothe macenjie, tuingire mwaka mweru 2022 wi Ngai witu na wi hinya witu, no tuteithie tutikanariganirwo ni kuri o turutite thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen. Gikoni uthikiririe na wi nduri wa mukira uhonokio, nduri wetikira kugarurwo muturire waku, hoya hamwe nani, uga ni wega Mwathani, ni kwariria ngoro yakwa umuthi ndamukira uhonokio wa Jesu, ndeithia gutura nyumba yaku. Amen. Ihoya riu ria kugarura watuika wa uthamaki wa Ngai, na niĩ ndatangatha hinya wa Ngai urute wira ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, tondu ritwa riaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo ri urotura kwa Ngai no romwĩriragĩria. Inyuĩ me mathibitari na muciĩ mũrĩ arwaru, igĩrĩra guoko gĩthũri-inĩ, no ko wĩna mũndũ wanyu mũrwaru, igĩrĩra guoko gĩthũri-inĩ on their behalf. Arĩa matarĩ na marĩa matarĩ radio-inĩ, igĩrĩra guoko gĩthũri-inĩ, na ũndũ wa kũhũrwo kwa Jesu mũtharabai-inĩ nĩkuo honio witũ waimire. Ndatangatha ta ũrĩa Ngai ũrĩa ndungatagĩra atũraga muoyo, ũhonio ume na igũrũ rĩu, ũrĩa warekereirio nĩ Kristo, ugarure miturire ya acio twendete, me mĩciĩ na mathibitari. Thakame cenjie, meciria macenjie, mĩrĩ cenjie. Na rĩu nĩ ndameteria mass exodus makiuma mathibitari. Ũhonio nĩ ndarekereria na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩu thayũ wa Kristo therere, thayũ wa Kristo therere. Jehova, mĩhang'o itũ ya ũmũthĩ moko-inĩ maku, guthie na gucoka moko-inĩ maku, maundu mothe moko-inĩ maku, kururungana makanitha-inĩ ona kurite moko-inĩ maku, tutingi compare kuri o turutite na mbura ĩgĩturĩra. Ngai wa ngai ciothe, nĩ twagutia na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen na amen. Twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani ũtũigue, Mwathani twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Ihoya riakwa nĩ niĩ nawe mũthikĩrĩria na bamĩrĩ citũ tũtuĩke matigari o tũrĩa tũrakwĩrwo rwĩmbo. Ũkĩritũha matigari gũtirĩ witũ kuona ũru ta ũrĩa Ngai atũramwo.
Uhoro ucio ni wahinga nie nawe twihokete Ngai na tumwitikie na no tondu Jehova etha nyingi nitugerie muno thiini wa secondary ya Ngai egutuhe na minutes cia mweri wa December undu uria wothe tui ni muru nitutige kuwika. Mundu mugi ni ethemaga ungirwo haha he mai haha ni ukugwa. Mundu mugi ni ethemaga ni twitheme igwika maundu maria me magigi mbere ya Ngai nigetha tutwarane na Jehova. Rwimbo ni tukuruigua lita reke twambe turihe bill. Njitagwo Lucy wa Ngunjiri na riu ngona wega ni thaa 2:53. Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru uikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ya Januari ni irathi
nä ndumwe ya rware juma mothi mweri 11 Disemba mbĩrĩria thinashara hwainĩ kũrĩa Bantu Africa Nyeri County kũingĩra no matano majo rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Lands Limited. wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited arĩa maragwĩkĩra mũgũnda kũndũ kwega kũndũ kũrakũra na ihenya ũngĩaka kana wambĩrĩria ũrĩmi. Dhahabu Land Limited mena brotisha 50 by 100 nĩcio Zani Garden mwena wa Malindi cirioneka 33 kuma Malindi town hakuhĩ na Weru Technical College barabara-inĩ ya Salagate hakuhĩ na Global Lake Power Project. Thogora nĩ ngiri 45 kũrĩa ũrarĩha deposit ya ngiri 35 balance ũkarĩha na mĩeri 6 hatarĩ interest. Deto jegeri haha Dhahabu ni marakuhe early Christmas offer ya ngiri 60 wagũra cash aranĩria na Dhahabu ũmũthĩ wĩgwatĩre broti yaku. Thimũ nĩ 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Faraja Settlers Limited arĩa mehotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda na broti. Rĩu Faraja Settlers mena The Ranch Gilgil Gardens Phase 4 mũgũnda ũrĩa wĩ kilomita 12 tu kuma Gilgil Town na Nakuru City. Broti nĩ cia 50 by 100 na no ciringi 195 hamwe na title deed. Ihinda rĩrĩ mena Christmas offer ya 10,000 kũrĩ andũ arĩa mekũgũra cash. Kwĩna barabara njega na maĩ na thitima irĩ hau hakuhĩ. Ũkombuku broti yaku na njĩra ya kũrĩha deposit ya 50,000 balance ũrĩha na mĩeri 6. Jumamothi tarĩki 11 mena open day na andũ magatwarwo hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria macerere ofici-inĩ RNG Plaza Nairobi, Ronald Ngala Street, 5th floor, room 4. Kana ũhũre thimũ 0705 525252. Faraja Settlers, your property, our priority. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Rĩu nĩ tũrahoya mheshimiwa witũ gavana maiga tũrehere arwaru aitũ rĩ maikara mĩciĩ tũmakuwa na ng'ong'o tũkĩmaumeria. Tunazungumza na Mount Kenya Unity Forum. Kwa hivyo majadilio kama haya ni lazima tuyapeleke kwa njia ya kitaratibu. Kilicho na umuhimu zaidi ni kwamba umoja wetu ni timamu na hakuna anayeweza kubadilika kwa mambo haya. Andũ arĩa othe maramuhe ũhoro rĩ mathiĩrwo kothi kahora kahora tutikanakinye handũ twathire mĩaka 24 tukianjia kũmira na kĩgokora. Thirikari kuga mĩhang'o ya ũthũrimi wa mĩcara yaruti ayo wĩra wa kwa ihinda makĩria na ahũthĩri ya bara ya ciondo gũthiĩ mũrwa kiki na ngubu gũcakaya gũthũka kwayo. Kuma Lake Nakuru National Park gũthiĩ Shababu nginya kwa Roda nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nakuru Town West ũrĩa ũratanyitĩra ngengecyo-inĩ cia 101.3 FM. Nĩ mohoro ma thaa 3 cia rũcinĩ kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shida. Thirikari nĩ yugĩte kwa ihinda iraya mbere ya mĩhang'o ya gũthũrima mĩcara yaruti wĩra ayo yambĩrĩirie. Minister wa Labour Simon Cherugoi augĩte ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ikinya rĩa ikundi imwe gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na kanjũ ĩrĩa ĩrĩga kwamũrwo gũtongoria mĩhang'o ĩyo. Cherugoi nĩ ateteire thirikari akiuga nĩ ĩkoretwo na muoroto wa gũthũrima mĩcara ya aruti ayo a wĩra nĩguo gũkinyanĩria maiganani ikĩro-inĩ ngũrani cia aruti a wĩra ĩndĩ ĩgatũngio mĩhĩnga ya kĩwatho. Presented the Witches Council, including some nominees from the employers and the employees, the social partners in that sector. But going by the Kenyan spirit, some fellows thought that they were not suitable and they took everybody to court. And now we are in court. We don't know
what we are facing, they will make all manner of allegations. The Attorney General has taken up the matter. We have given instructions and advisory and our feedback. We believe we should be able to deal with it and be able to operationalize the Wages Council. Ihinda-inĩ rĩu Chelugui augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũiga kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩteithagĩrĩria aruti a wĩra hĩndĩ ĩrĩa marwara marĩ wĩra-inĩ o ũndũ ũmwe na arĩa marĩkoragwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao. It has brought a new way of relating and working. And some of these occupational diseases is not easy to compensate. And there are other occupational diseases. We in the ministry are working on coming up with occupational disease fund. We are also working and almost at an advanced stage on unemployment insurance fund to support any employee who may be affected or lose his job because of occupational disease. Mũingĩ na ũtheria barabara ciondo gũthiĩ Mũrwaki mwena wa Kĩnangobu nĩ ũcakaĩte gũthũka kwa barabara ĩno nginyagia makaremwo nĩ kumĩria magetha ma mĩgũnda yao. Ũtheria bara ĩno marauga yaitirwo mahiga nuthu na gũtiga amwe magĩthĩnĩka. Rĩu makĩũria thirikari ya kaunti ĩyo kwĩhĩka na kũmakĩra kana kũmagacĩrithĩria bara ĩyo mbere ya mbura gũthiĩ na mbere. Bara ĩno nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno. Bara ĩno yaitirwo mahiga nuthu kuma bara nene kuma Rami-inĩ gũka nginya MCA. Rĩu nĩ tũrahoya Mheshimiwa witũ Gavana mahiga tũrehere mĩthiĩre nĩ magũrũ. Arwaru aitũ rĩu maikaraga mĩciĩ makuaga na ng'ong'o tũkĩmaumĩria. Ona kibikibi ndĩngĩkĩrĩra nene ĩyo shortcut ya gwitũ tũngĩona thĩna tũgĩthiĩ injinia tũthiũrũrũkaga kamakwa tũgacoka tũgathiĩ injinia. Gavana Kĩmeme rĩwe twakũria ũtũiguĩre tha kabara gaka ga Ciondo Road ũtũthondekere ciana cia Mũrwaki itirathiĩ gũthiĩ thindĩ cukuru ya Mũrwaki. Ngari ndĩngĩgera bara ĩno nĩ ciana ciragĩthiĩ na ndoro no ithire na ngambu. Koguo Gavana witũ tũngĩkũhoya ũtuĩke wa gũtũthondekera barabara. Minister wa ũtambũrũkia mahinya Charles Keter nĩ atongoretie mĩhang'o ya ũrugũria wa thoko njerũ ya kĩrĩu ya mũigana wa ciringi mirioni 170 itũũra-inĩ rĩa Kĩmumu Bahati mũciĩ-inĩ wa Eldoret ta ũrĩa mwandĩki witũ James Gĩtakara atarĩria. Keter nĩ augĩte thoko ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra 15 iria iratwarithio na mbere kaunti-inĩ 15 bũrũri-inĩ rungu rwa ũteithio wa mabũrũri ma European Union marĩa maheanĩte ngombo ya ciringi bilioni 3. I want to say this is the first project we are commissioning among the 15. There are other 14 counties which have benefited from the 3 billion, which they have done different activities, ranging, partly most of them are hinged on the Big Four agenda. In terms of the manufacturing, in terms of the food security, whereby it is going to be a linkage to other satellite markets which we have in the county, and even outside other jurisdictions, not only Wasingishu County. Minister Keter kumanite thutha na munini wa barodhi wa European Union Catherine Hackman oro ũndũ ũmwe na governor wa Wasingishu Jackson Mandago arĩa maugĩte thoko ĩno nĩ kwarahũra wonjoria wa mboga na matunda na gĩkĩro kĩnene gĩtarũ kĩa North Rift. Hii mradi wetu wa soko ambaye tunanuia iwe ndio soko kubwa katika kaunti hizi 8 ndio tuweze kuboresha biashara na watu wa sehemu hii yote, Kimumu, Bahati, Munyaka, hii area yote, Jeru, Ngomongo. Sasa wale wako na kazi tuweze kupata kazi hapa. James Gĩtakara ngĩribotera Kameme, Wasingishu County. Wagi wa motaro mega megiĩ ũrĩmi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magwetetwo gũcũngĩrĩria arĩmi a mĩmera ĩtiganĩte kũgĩa na magetha manini, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ataaramu a maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa tĩĩri kũmoria metikagĩre kũmatha ũtaaro makĩria wa kĩũrĩmi ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Nĩ mũtaaramu wĩgiĩ ũkinyanĩru wa tĩĩri nĩ atĩ kaingĩ arĩmi makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa gũkundera kwa magetha na maya nĩ mamwe ma kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ndeto ĩno. Mũndũ aciarirwo agĩkorwo tĩĩri ũkĩhoranio nĩ hakũra tĩĩri no ũrĩa no arahorania, ũguo tĩĩri ũcio nĩ ũrahũthĩka na njĩra nene. Na the moment wa ũrĩa ũrahũthĩka no ũrathiĩ ũtete nutrient iria ciĩ tĩĩri-inĩ ũcio na iria ingĩteithia mũmera. Mwena wa Gofeti nĩ kũmwe gwa kũrĩ ũrĩmi wa gĩtũngũrũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene. Maina akiuga arĩmi a mwena ũyũ nĩ metĩkĩrĩte gũthimithia tĩĩri wao. Arĩmi nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo magĩtukania kagenyo kao na thumu wega na gũthima na kwĩrwo gũtaarwo na kwa advice kĩrĩa kĩega mangĩhũthĩra kwa ihinda rĩu. Na nĩkĩo ũrona gĩtũngũrũ nĩ gĩkoretwo gĩgĩka wega.
Gitunguru nĩ gĩbataraga kũrorwo wega, nĩ gĩbataraga wa mbere pH ya ndĩgakorwo ĩrĩ igũrũ mũno, ndĩgatĩri ndũgakorwo wĩna acid nyingĩ mũno. Gũkĩrĩ ũguo arathingata mũrĩmi kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia kũmatha motaro megiĩ ũkũria wa mĩmera ĩtiganĩte nĩguo gũkinyanĩria magetha mega na nĩgetha ng'aragu ĩrĩa ĩgũmagĩra mũingĩ wa gũkũ mahinda kwa mahinda ĩnyihe. Arĩmi kwa ihinda inene matikoretwo magĩthima tĩri. Rĩrĩa mũrĩmi aga gũthima tĩri nĩ acemanagia na mathĩna maingĩ mũno. Ona mũrĩmi nĩ ahandaga rĩngĩ onokorwo nĩ kĩwaru ta kĩu ũgakora gĩtineka wega na gĩtinaciara. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithatũ, mohoro mangĩ ngũkũrehera ciĩhanda thaa ithano. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayo ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan rũni rwa atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan, atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩ wethondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinyie rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Mitambo ni ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Mũthenya ni Sunday morning, the first Sunday thĩinĩ wa mweri, first Sunday thĩinĩ wa mweri wa 12 kana na 2. Ithe Ngai ndakĩrĩ tha mwene hinya wothe atĩ nĩ ũndũ tu wa tha ciake, nĩ tha cia Ngai nĩcio itũmĩte tuone mũthenya ũyũ na tuone mweri ũyũ wa kũrigĩrĩria mwaka. Na rĩu tũrenda kũingĩra ku understand kĩndũ gĩtagwo na gĩthiorojia incarnation, nĩ tuone ũrĩa Ngai atuĩkire mũndũ. No gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ ndanyita kanda ĩrathiũrũrũka haha gũthiũrũrũka ndarigwo ũyũ na nisuguka hebu toa kofia kanda ya ruta kofia dona kumbe ni ile naonanga kwa TV. Hi sasa poa sana hebu karibia hapa nikusikie. Asante sana. Wetagwo atia? Najua mkagi kama mnaweza ongea Kikuyu na niguo muwe guthiora Gikuyu. Nĩ tũĩ biũ. Twĩre wĩra wetagwo atia? Niĩ njĩtagwo John Karanja na ngĩruta wĩra kwa Media Max. No mwena wa TV. Wĩkaga atia mwena wa TV? Kũruta production. Wĩkaga atia production? Na producing. Na utakihana kwaria Gikuyu. Najua mama siku hizi vile mnakaa. Ulijire Gikuyu amenyeire ko? Gwĩbundithia. Gwĩbundithia kwa Gikuyu? Kana kwa uciarirwo ko kwanyu? Gwitũ nĩ Murang'a. Murang'a gani huko niko kwetu? Mugoiri. Na kũrĩa Mugoiri huko ni Murang'a ingine. Okay, thengio mũno makĩria. Aya niki ndaigua ukiuga njĩro. Gwayo atĩrĩ. I love it. Abogeithanie. Abaweke ũguo na getha. No radio ndihana TV. Ndiro mtu haya. Andaũkaithia mũthikĩrĩria wa. Nĩ kwa mwĩroreri. Ndũkamake ciothe nĩ ũndũ ũmwe tondũ kinya kwĩna mwĩroreri through Facebook ya. Tũrĩ live thĩinĩ wa Kameme FM Facebook. Mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Njĩtagwo hamarĩtwo makwa. Njĩtagwo John Karanja. Na hamwĩrĩ ndĩ mwanake. Ndĩrona mũndũ kana ngũhe. Niĩ nĩ ndĩ andũ heanaga ngũhe mwega. No ndathimĩrio. Mũkamenyanĩre mbere kana ũkwenda ngũhe mũmenyanage mothe mũmenyane? No tũrĩmenyana. Nĩ mũrĩmenyana? Nĩ tũgwĩka macio mothe na hiyo mzuri sana. Mathio ya Murang'a kũndũ gwĩtwo Mugoiri ya. Nderiragĩria mũno gũthomera Mugoiri Girls na Kahuhia Girls. No Max kiaga kũigana. Ndĩgwa andũ aya mathiĩ kũrũgama kura akerwo kura itinaigana na niĩ nĩ Max ciagire kũigana. Mũrathiĩ rĩu mũthenya wa Sunday nĩ tũgathiĩ hau. Nĩ ndongoragia foundation ĩtagwo Oasis of Love Foundation. Oasis of Love Foundation. Tũrutaga wĩra wa support andũ acio marĩngĩ need help
Atu tukathi kuta children's home. Tukama health idea, tukama tuganga donation. Wow, na ndiki utali woka kujetha na ni children's home, a story for another day. Okay, a story for another day. That was Oasis of Love niguo mwikaga. I love that. Thank you. Ani mwanake munini tawe ngoro yaku igakorwo na that kindness. It's a fruit gutuika kind, it's a fruit. Thina wa Galatians 5:22 no itukiriwe no program ni kanitha koguo twihoga thina wa Galatians 5 ni aragio horo wigi itunda ria matunda ma roho mutheru na riu inyuĩ mukagia riri ukagia itunda riu ritagwo kindness. Yani mwanake tawe ukamobilize andu muthie children's home guteithia ngotea mimi pande hiyo. Thank you. Koguo mumobilize andu riu okire tuona ri oko ni indo ta nguo, indo ta food stuffs, tukamatwarira kwina indo ta sanitary towels, tugathi kura tukamatwarira. Wow, umobilize garu arataku kana aratakwa ndoni umuthi ni ndatuika murata kana ndatuikire tene ukwenda gwethere ki auteithio ingiona uri ungioneka imuthikiririo uyu wa Kameme no ndu mwe muthikiririo wa Kameme mundu angirehe ku kindu mundu ungienda gukirehe kindu indo no rehe ringi ha DSM place yandikitwo bandari ya mutu yandikitwo Karanja yandikitwo Karanja yakinya hau na namba yakwa ni kukiheana nigetha ringi mundu arehere nigetha agakorwo yi ndugithenio muno kwanja ni andu aya wahayana namba yaku live thenio ni andu aya ni andu kama no menye ndugakonwo kana ndugatrikwo ni mundu ungitwo ni mundu hana kana worio ni hakana wambie gutumirwo tu message wiro no watumirwo kina roho wa Ngai aguteithie kumenya the truth tuhetu no sasa mundu angirehe kindu ahure thimu na getha hote gukinya haya na ihenya. Namba yakwa ni 0790 959 708 kinijokere 0790 959 708 ya mwisho 0790 959 708 wahura thimu niyo yako niyo huthagira ndi mundu ungi kuoya. Wow, thank you muno. Riu murathi gucera ri tugathi mweri 12 ni Jamhuri. I love it. When is your birthday? My birthday is on May 30th. Wow, wewe mundu wa May. Okay, that's mzuri. Kama uko makuo Jofa ni ndacokia ngatho ni undu wa Karanja, mwanake munini na agakua murigo wa guthii guteithia andu matehotete, and especially mweri wa December. Na riu tondu ni agora studio no na roho waku mutheru akoragwo thiini wakwa na ni atmosphere cenjagia situations, ndatangatha muturire wa Karanja ucenjie uria ngoro yake eneriria kuhingwo, tondu kiugo giaku kiugaga aria makundanagia tui ni magakundio, aria makarora aria matehotete ni ukamonekera. Ngai mwega guoko gwaku iguru ria mwanake uyu na thiini wa project iyo mena yo ya guteithia 12 tha ciaku iguru riayo. Riu Karanja thie ukarathimwo ni Ngai no kagegio ni Ngai no ndukanariganirwo ni Jehova woyanaga akambararia mundu. Ritwa-ini ria Kristo ni ndahoya, amen. Withie na thayo. Kwenda ndumire rwimbo ruru special dedication kuri andu anyu mekura mwena gatu mada mami yako mama mekura gatuya etagwo atia Adrian wa Boy. Adrian wa Boy. Na my dad etagwo Peter Karanja na ngithe brother yako etagwo Naftali Gashau. Naftali Gashau. Mamu wanyu etagwo Adrian wa Boy. Mami witu Adrian wa Boy kana nyina wa Karanja. Kuma kanitha athoma kanitha uriku wa CFF Church Kahuro. Mami kuria kanitha wa CFF mwena wa Kahuro kwa mutungatiri etagwo Gatune. Mutungatiri Gatune. Ngai aromurathima kimwana ni kiagora studio na kianjira hure rwimbo ndume kuri nyina na ndatuma rwimbo ruru kuri mami wao no gukagirira thutha-ini ati gutira makamyo ria maundu maikarite no kuriagira thutha-ini turakwirwo ni mheshimiwa Sara wa Boy wa Kimunyi. Uga marathimo. Thank you, God bless you. Amen. Thank you, sir.
ka muingi. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. A good one, letwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Tell the righteous it shall be well with them. Araina rwimbo wa Sister Mary wa Mbui wa Kimunyi, araruina kumanagia na Isaiah kana Isaiah 3:10, Isaiah 3:10. Erai andu aria thingu maundu mao no makagirira thutha-ini, tiga ikuragwo ni hinya tondu maundu no mariagira thutha-ini. And I love it, gera Jehova ni thengio. Rwimbo ruru rothie imwe kwa imwe rukinyire Bishop Godfrey Manikuma Calvary Temple. Cio ni munini wa Bishop Mugai wa kuria Calvary Temple. No we akoragwo mwena uriku, ni uthiru kana ni na kuria mwena uriku ndierwo kuria akoragwo Godfrey Kimani akoragwo munini wa Bishop Mugai, Bishop Daktari Bishop Marai wa Mugai. Endadi ririkana ni turi kiriko na no kirihinga. Andu aria thingu mutikorwo ni hinya maundu no mariagira thutha-ini. Itwaria Ngai rirogocwo. My brother Muriithi 2M Progressive Plumbers, uhoro waku no uthikiriirie kameme. Mutikorwo ni hinya maundu no mariagira thutha-ini. And I love it, tukera Jehova ritwa riake rirogocwo. Isaac Beth gathitu horo waku Ngai akurathime. Anthony Gakuga Gacunga kwerwo ati Dr. Hook, asanti sana. Macaria wa muthiru horo waku thengio muno muno makiria. Ekandera nyandikira we wa Ngunjiri woigire ati arume matigakungwire birthday yaku kinya Samido. Okay, wina ma no witikire Samido. Unyandikirie atia ati nikindetirie na mitungi ni njogua wacira tinie
yani he mundu ngikorwo athikiririe wicirie ndari very serious ngiuga uguo he mundu njui kai mutanjui yani unanijua teni wamakire muno wiguite ni ndametia irugwo na mitungi irehwo kanitha-ini. You think I can do that? Kwani watu wanijui? Okay, Njogua Wachira nionekire kiria ndagutumire ndamutumite thubu wa mutwe na inyu mukiaga kunyita ni thubu wa mutwe ndamurite mitungi twendi thubu wa mutwe na Samido na akiacoke we mwena uriko Samido. Gabriel Ndegwa wa Ndegwa Ngai akurathime muno muno. Samuel Kigamba mwene Ngarariga always there for us. Samilite asanti sana wega wa Ngai uromuigana ni gwaka meme kayo ka muingi. Muthenya ni first Sunday ya mweri wa 11 5th of December the year 2021. Jehova agituhe kirigiriro tugithie na mbere na ku understand uria Ngai atwikire mundu. Thank you muno Joeri ni ndona Joeri atuthondekagira events a good one thiini wa guthondekera andu events hagia kaundu events citu andu a mitambo aini. And thank you so much. Ni wamenyithio horo wa Bishop Godfrey Migwi wajira ati kwina memorial coming Thursday kanitha-ini thaa cigana mundu gwitwo thaa cigana hii maneno namuna gani riu gutindo hau mundu gwitwo Joeri Joeri gugitindo hau tindo hau uguo Joeri yes we mitambo-ini ukiguika kameme riu tondu urakienda nyandikira na ndurahe information okay ni thaa cigana gugathi kurathio memorial. Okay, memorial tugakorwo nayo kanitha-ini kwambiria thaa thita cia muthenya. Thaa thita cia muthenya kure go kanitha-ini wa House of Hope Kayole. No ni turakorwo na micemanio ya muthenya hari go Bruce Springs hwaini. Okay, Bruce Springs yaria tutangihota guka Bruce Springs utuku ri. Yes. Tuone tuhurire uthimu nagetha mundu we ukiuria twikaga. Hena namba tukuheana ya Magiso Marebo. No treasurer no ya kiria mucumari wa Bishop Migwi. Ndugukindumira ndi nagetha gwete nigutumira namba ya Magi. Nyukundumira ndagika iyo ingi. Na mamadiko magakorwo me muthenya wa Saturday kuriguo Kamasharia kuriguo muciko Mathio Kamasharia. Riu tondu kuria Kamune Kamasharia mwena wa Mathioya na riu tondu ndina uhiki ngakorwo ngihikithania ndigoka mathiko ri na ndundekagira ndatira handu ugaga ni ndirire kinya wa Ngunjiri na niguo ari hana ni atirire ni uku understand ni ukwenda hikithanie kana ukwenda njuke ni ngwika uria ukunjira maikare ndi postpone ni ngwenda uhikithanie no ukungihoteka ka uke memorial muthenya wa Thursday tukaigana tukona ta mathiko kurukia mwanata witu mundu turakimupromotirio guku kameme-ini we ukiuyu uguo ni njui Pastor Migwi uboro wakerwa undu wa mbere ambire guthakirwo uboro wakerwa guturagiragira Ngai kameme kwa barare iyo kacoka agiuka kire program ino arareha haga muthenya wa Wednesday utuku na migorare muthuri wa bata muno thiini wa arata akwa ni njurirwo ni arata akwa eri wiki gatagati ka wiki iyo urare na ungi DJ Munga DJ Munga ona thaa ici ndi barabara-ini thiĩte kũu nĩ ũndũ wa mĩbango ya hema na ũrĩa mathiko magagĩkorwo mũthenya wa Tuesday. Mathiko ma DJ Munga nĩ ma Tuesday? Nĩ ma Tuesday no kũndũ gwĩtagwo Kacuku. Handũ hetagwo Kĩrĩma Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwĩra na thengiũ nĩ wĩra ũrĩa ũtũrutagĩra ũtangathi-inĩ atangathi-inĩ. No tũcemanie harĩa Bruce Spring Memorial ya DJ Munga. Nĩ tũgakorwo kũu na tũgakorwo twĩra Karango wa Mũraya. Okay. So mundu ungioneka no tucemanie Bruce Spring Memorial. Okay. Na uria ungi ukahota magitugithi mathiko muthenya wa Tuesday maundu mothe moka ni maitho wa Ngunjiri nikio gatuma ngori tukanatiria guthii uhiki. Thank you. No tunginyitire andu acio na njira yothe ni wega. Tondu nĩ ngĩndĩraga maũndũ mamwe ukaigua mũndũ arehete thĩna kũria wa Ngunjiri onake no atwagĩre gũka no rĩu nĩwamenya ndĩ mũtungatĩri na ũhiki ũtũrĩte ũbangĩtwo na niĩ ndĩraũhikithania ndatĩra ũhiki nĩ watĩra.
I know you understand. Ngai nĩ gũtũkinyanĩria. Niona nĩ ngũbangĩte gũthiĩ thaa 8. Okay, thank you. No mũno. Reke tũbange Thursday. Tũbange ũhoro wa Thursday. Ũrathimwo mũno na thank you nĩ kwĩrutĩra gwaku igũrũ ritũ na aini maũndũ maya mothe. Thank you muno Ngunjiri tugai arathime kameme na murathime muno ndiro wakunyitirira pastor nigwe na gunyitirira na andu aya itu muturekagia oro wigi advertising tutitangathagirwo na bia. Thank you. Twage undu witu wa murata witu wa uinini. Tukagweta. Thank you. Yeah. Thank you muno Joel, tumwitaga Joel wa events no tunyitagirira maundu-ini maingi. Ru rucini rwa umuthi ndirenda mundu gwitwo o ucio agweta wa brother Karango wa Muraya aingire na gutukwira rwimbo ati ni tha cia Jehova, ni tha cia Jehova itumaga maundu makinyanire, ni tha cia Jehova nicio itukinyitie haria turi rucini rwa umuthi. Good morning. Na mbere no nyende kwira by the way tugithie na mbere uguo ni ngwenda kugwetera kuria mwena wa Nakuru presiding bishop wa Happy Church Ministries ni kurageire bishop mweruretwo Bishop Runji kuma kuria mwena wa Eldoret tondu Bishop Dr. Joseph Kamau ni araritayaga muthenya wa ira, muthenya orari munene muno makiria na nie ndekerwo ni undu wa miss God ati please ukorugamirire kameme kayo kamwingi mukani understand wira ni waingihire here there, but thank you so much Kim kuma kuria mwena wa Nakuru ni undu wa ndeto icio njega wega wa Ngai urokuigana ndatira mukamenya nditiraga na uru na riu Bishop Runji niwe weho nyundo wa Happy Church. Okay, I worship God. Ona murata wako wa kuria Mirele Resort Hotels ndironirio horo wa manager David Joki Maina murata wako nocio niugaga Ngunjiri apewa ile rumu mzuri. Anyway, kuhana ro uguo twi muoyo ni undu wa tha cia Ngai na nitugutura ni undu wa tha cia Ngai. Ritwa ria Jehova rirogocwo. Bishop Godfrey Kimani kuma kuria Kikuyu Calvary Temple ndetone ya kinya. Ngai akurathime muno makiria. Nĩ kwĩgangara na ciara agĩkũihũrĩra Itaha Ria Muoyo. Kanitha kũrũgama nĩ tha na hinya wake Ngai
ati ona waroka gwa Kameme ugakoragwo uri okuwe okiheana kiugo kamenya ni tha na hinya wake Jehova. I love it. Ona wakorwo githikiririo ni millions of people ati wathikiriria mwena uria matatu-ini mathikiririe Kameme kayuka muingi kiumia rucini ati wathikiriria kuria murimo uria ungi mathikiririe Kameme kayuka muingi ati mwaikara buroti aria me iguru na ni mahoririe aria methe ni mahoririe radio ciao tondu irio iguru third floor yaniriirio kwaniririo Kameme kayuka muingi wakorwo githikiririo ni andu uguo ukenyihio kera Jehova ni thengio gitumi niki tukerwo ni Bishop Ibrahim hamwe na brother Karango wa Muraya ni tha na hinya wa wakinyia miaka 50 na nduri urerwo ni wakura umagare uthie ukamenya no tha cia Ngai no irwo thie miaka ni yaingiha ni anunga ake mweshimiwa Michuki atwaririe indi mwagitwira ungigia ng'ombe and I'm not that ng'ombe. I'm only giving an example. Akiruba ni waigua haya waigua kejo haya ati ungigia ng'ombe irutaga iria biure na ina ngigacau na ni ngururi na enda gacau katari kindu karutaga gikombe kimweri no na we fata waku ni iria ri no endie ng'ombe otigwo na gacau nigetha wirage andu ni ngoragwo na gacau ni ndikwenda ng'ombe ici. Can you do that? If your haja is milk, you keep the old cow. Thank you muno makiria Ngai akurathime wa brother Karango wa Muraya no ri uteithagia andu ugetikira page ni yaku no ko areme kwaria urumarie kana aria kurathia atia guthie ugetikira kurutithia wira munyona mugiko guo muno mwina Pastor Ben Ngai mukaingiria andu ni uguta itangigika ni ndukunjira Facebook yakwa niyo tukuhuthira twike o ngwikwira tuhuthire yaku but look at you people mugetikira gwika guo muteithia andu aingi. I am humbled by that. Ngai amurathime muno ni murutete wira muingi Ngai akoraga tu positionete differently na gatuhe hoti wa gwika maundu differently kiria Ngai aruthagiriria muno ni wihokeku. How faithful are you riria warutaga wira ucio? Ladies and gentlemen, incarnation uria Ngai atuikire mundu undu ucio wambagiriria na ibuku ria John ni twathoma Matthew na ndakwira Matthew no kwambiriria Mathayo ni kwambiriria ni kuheana ambiririe kuheana genealogy uria Jesu aciarirwo kwangania oimite kwangania gakinya kuna na no nginyanagia kungiataraneirio guo nigetha Jews metikire kunyita ndeto Ayahudi tondu mataragirio manyitaga riria maraigua mundu ni wao okorwo ti wao kaigua hau atiri na ki na ndakwira maundu maigana ona na no tuguthoma ibuku ria Matthew hindingi tondu twina Sunday no yukite na Sunday yo engi. Those are two Sundays tukiaria uhoro wigie Jesu Kristo Ngai we mwene gutuika mundu through Jesus Christ. Ndio ria mifango ya Kameme gukorwo hana no Ngai agikinyaniria mweri 25 tukorwo ningi turi nawe mitambo-ini so no njoke rucini ngakwira makiria but this is the issue now. Kiambiriria-ini uhoro ari okuo nake uhoro aturite na Ngai na uhoro ari Ngai. Can you see this? At in the beginning there was the word. Biriria indo ciothe ciombirwo na undu wake gutiagire atariho thiini wake kwari muoyo naguo muoyo ucio niguo wari utheri wa andu utheri ucio ni utheraga nduma-ini nayo nduma ndeigana kuhota. Nitwanyita turaria uhoro wa no uyu kiambiriria ari oho. It is Jesus Christ. Riu hau niho confirmation that Jesu Kristo ni Ngai. Uria kiugo giatuikire mundu, the word became flesh and dealt among us. Ntuthie ho riu muhari wa 14 Johana 1
muhari wa 14 githĩ tũtiathoma ũhoro wa kĩambĩrĩria no ria tũraga muhari wa 14 ũkoiga atĩrĩrĩ we kiugo agĩtuĩka mũndũ so the word became flesh kiugo agĩtuĩka mũndũ na agĩtũrania na ithuĩ nĩ tuonete riri wake riri wa mũrũ wake wa mũmwe ũrĩa woimire kũrĩ ithe aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro wa ma. Johana nĩoimbũraga ũhoro wake anagĩrĩra akoiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe ũrĩa ndaragia ũhoro wake ngiuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũgũka thutha wakwa nĩ mũnene kũngĩra tondũ arĩ mbere yakwa. Na kuma ũiyũrĩrĩru wa ũtugi wake rĩ ithuothe nĩ twamũkĩrĩte irathimo nyingĩ mũno tondũ watho wokire na Musa no ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma ciokire na Jesu Kristo. Law came through Moses. But grace came. Watho utugi na uhoro wa ma ciokire na Jesu Kristo. Riu nuona ni gwacenjia. Hau niho kiambiriria kia incarnation. Ladies and gentlemen. Ni twirораgira TV ni uguo. Tukona adwetaga superheroes. Aria tuhotaga go capture kana superheroes maga capture our imagination. Tukona mena superhuman abilities. Iyo karuthiria TV uguo nyonaga kimwana kiria giakwa giruthirio kamwana karia gakwa karuthirio wakaga mam Superman. Wacha nikuonyeshe Superman nikwambie ana fly. Ataruka tukona hii. Alafu aruke hiyo the Lake Victoria yote ata Indian Ocean. Superman hata Spider-Man aweza ruka. Gamorio rajira atia we mamu humtabui we ndoe Superman arugaga kuma kona agathie kona rĩngĩ no aruge kuma arĩkie iria rĩothe mwena ũrĩa ũngĩ. Those are superheroes. Andũ meroragĩra Superman makĩfly. Andũ meroragĩra Spider-Man agathiũrũrũka rũthingo rũrũ agathiũrũrũka rũthingo rũrĩa rũngĩ. Andũ ta acio aingĩ metagwo maũndũ ta macio superheroes. Na ciana nyingĩ cianerorera makona makeririria kuhana toguo. Mimi nataka kuwa kama Superman ama nikuwe kama Spider-Man niruke areririria kuhana ki. Maũndũ macio tuonaga mothe superheroes ititũraga muoyo. Itire muoyo. They are not human beings. Na matire superhuman abilities. No Jesu Kristo twatuiria ndeto yake. Christian theology ituonanagia ũndũ ũmwe wa magegania mũno, something amazing. Tondu toria superheroes na superheroes yacio mekaga na metikitio na makoragwo na powers ciao. Ni kuri unene ũmwe wa igũrũ mũnene mũno. Superhuman abilities ya Ngai ithe na second person thĩinĩ wa Trinity Mũriũ Jesu Kristo na Ngai Roho Mũtheru. Na tukiaria ũhoro wa incarnation nĩ kuga ũrĩa Ngai atuĩkire mũndũ. Ũndũ ũcio ũkoragwo rĩ kĩriga harĩ andũ aingĩ gĩcokera maũndũ ndanaria. Because incarnation nĩ makĩria ma kĩama. It is not just a miracle. It is beyond gũkorwo arĩ a miracle. It is beyond uria Jesu ariokire ne akiriuka na tukimuona ne ariokire. It is beyond that miracle ya kuriuka. It is a supreme mystery. Ni kiundu kiiguru muno kiriga. Ladies and gentlemen, umenye kiundu kiu kiari kiriga ri. Uyu mwene turario horo wake. A holy God, Ngai Mũtheru muno. No akenyihia kĩingĩra thĩinĩ wa nda ya Maria. Ona tũngĩcambio mũno nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake Maria Mũtheru ndagatiga gũkumio. Mr. Gucuga ameni. Rwĩmbo rwaku nĩ njũĩ rũrĩ oho ndũkamake. Rĩu rĩ ta imagine Jesu aciarwo gũkũ harĩa tũgũthiĩ kũrora rĩu tũmenye ndaciarĩtwo. Tũgĩthiĩ kũrora rĩ tondũ tũkũ-understand gũciarwo gwake. Tũkũ-understand ũrĩa kwahanaga environment. Tũkũ-understand andũ arĩa mekĩrĩirwo mũno. Tũkũ-understand mawĩra marĩa andũ marutaga. Tũkũ-understand mũtũrĩre wa Jesu Kristo. Tũkũ-understand maũndũ ma thiri maingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Torĩa ngwĩririe atĩ kwĩ thiri nene mũno thĩinĩ wa families gũtirĩ andũ matarĩ thiri yao.
no Ngai agitikira kuruturura thiri ya Jesu Kristo negetha tumimenye kinya kuri emire na uria wothe akurire. Ririkana undu uyu tugwitua etwiria ati Jesu ni kurugarugaga akagera maiguru ta Superman. Apana, ni hinya wa Ngai tondu we ni Ngai watumire agerere maiguru riria ari muhuro wa riua. Ni hinya wa Ngai watumire Ngai Jesu Kristo aingire thiini wa human realm. Ni hinya wa Ngai watumaga Jesu ahote go calm storms, makumbi mokite iguru akamahoreria, kuhonia andu arwaru, kuhe andu ngiri na ngiri migate 5 na ciungu 2 kana ni ciungu 2 na migate 5. Haya to confirm hiyo uhoro wa kuriukia ria akuo na uhoro wegie gutoria berera ni undu wa Ngai. It is a supreme mystery. Ni kiundu gikiriga ni kiriga kinene. Incarnation thiini wa Kiratini ni kuga becoming flesh, gutuika mundu. Theologians makinyiraga muno na makageria gutaura uhoro uyu makiria, explain uria the second member of the Trinity aingirire thiini wa human history, thiini wa mundu ari Ngai we mwene, God man Jesus Christ. Great theologians makigeria guturuturura tuhote kunyita uhoro uyu tondu na Bible ni atariria ni tubataraga gutaririo uria ni undu wonene wa Ngai. The second member of the Trinity ucio ni Jesu Kristo akiingira thiini wa human history, gukoragwo hamwe na ithui ari ta mundu na ndaigana kwihia. Incarnation nio ndaguthomera thiini wa Johana 1 muhari wa 14. The word became flesh and dwelt among us. Kiugo gigituika mundu na gikarania hamwe na ithui. Nigetha tuhote ku understand incarnation, no muhaka twambiririe gutaukwo ni ibuku ria Johana. Kuma kiambiriria wenda gutaukwo thi uthome ibuku ria Johana. Nigetha tugiuka coming Sunday tugoka tutaukitwo ni maundu maigana ona, tuhote guthie to another level ya gutaukwo makiria ni uhoro wa Ngai gutuika mundu. How can a mighty holy God become human? Andu mamenyiri ati Ngai ni aroka ni kurathwo kwarathitwo. Ririkana mwaka wa 4000 BC aria mathomaga history ni moyo uhoro ucio muno, history ya Biblia. Adam na Awa mehia, Ngai ni aririe akiprophesy akiaria uhoro wa Jesu Kristo uria goka na aciarwo. Genesis 3:15. No riu ukubatara mundu akuiguithie nigetha understand. Genesis 3:15 ni igitaurwo ni uhoro wa Messiah gukorwo ni agoka. Na akiaria agoka aciarwo ni mutumia. Na gutiri handu hari reference Bible ini ya ithe ati akomire na ng'ani ageire nda ya ng'ania. Apana. Na ni kuonania ati kuma kiambiriria ni kuoikaine ati Maria agakorwo na ihu ria Roho Mutheru. Na it will be a virgin death. Na kiu nikio kiriga. Kiriga kiria kinene muno ni virgin birth, sorry, not death, virgin birth. Mutumia muiretu gathirange kuhanda na guciara. Na prophecy no yahenirwo ni Ngai we mwene akiaria uhoro wigie uria akakura andu kuma ukombo-ini wao. Ninge thiini wa 700 BC Isaiah, munabii Isaiah akiambia kuratha uhoro wa Jesu Kristo uria agoka thiini wa human history. Ririkana ladies and gentlemen, hindi Isaiah arathaga ni gwaikarire miaka magana maingi muno Jesu agigoka aciarwo, no tondu ari thiini wa Ngai na Ngai thiini wake akiaria gukionekana. This coming Sunday na Sunday wengi tuguthie na mbere kurikira nigetha tugikinya gukunguira Christmas tugakorwo tukimenya wega aria twariganirwo na aria tutoi tumenye tukunguyagira ki hindi ya guciarwo gwa Gakenge. Mitambo ni ya kameme kayo ka muingi. Program etagwo Itaha Ria Muoyo. Nie njitagwo Lucy wa Ngunjiri na wanjita Evangelist ni thengio na no ndiringi Reverend uhe murajo yo atuika ndagitari ndiria Reverend sawa. Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru uikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified.
Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta Hospitality Management, Culinary Arts, Pastry and Baking, o ũndũmwe na Tourism. Intake ya Januari nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika tũgũtue njorua. I am a car mechanic. I am a school teacher. I am a salesman. I'm an IT specialist. I am a hotel CEO. And I help build Kenya's bank with the lowest charges. And I helped build Kenya's best bank in mobile banking, in agency banking, in product innovation, in internet banking. Equity. Karibu member. Ndingĩhota kwambia mũthenya ũyũ itarĩ nawe, ona ndikwenda kumagara tũtarĩ nawe. Twahota ndiũĩ mũthenya ũyũ ũrĩtukĩra, no ndĩ nawe nĩnjũĩ no kũrĩtuka thayũ. Njĩtagwo Betty Bayo, na ũngĩenda rwĩmbo rũu no kũrĩtuka thayũ, utasikiza tune thimũ-inĩ yaku, ũgũhihinya *860*23#. Jokera rege *860*23#. Ngai wa moro mũrathima ona kwanyu gũtuke thayũ. Nikio mothe rore ko ta nei henya na iguo mathaa mathire we. Nie gwakwa gutire kare kamani ni mutumia inegene. Sinki ni iraita. Tapu ona itirahinguka. Girofu yahutio ni rwagi ikagwa. Thikiriria Ruby Granite and Interiors mena indo ciothe icio rauga kwanjia kitchen granite tops, sinki, miferethi, cabinets, matawa na toguo uraheo 10% discount ari kile gĩothe kũgũra. Serious? Ruby Granite and Interiors marakurehera Christmas tene tucerere Kijabe Street Nairobi hakuhi na Longonot Place kana Kamakis Ruiru Bypass hakuhi na Shell Petrol Station. Naikuru ni Kwanza House Kijabe Lane. Uhoro makeria hura 0729945544. Ruby Granite and Interiors, ngarisha nyumba Christmas hii. Miaka yangu iliyoliwa na nzige narudisha miaka yangu iliyoliwa na nzige narudisha kwa jina la Yesu. Jina langu ni Gloria Muliro na huu wimbo umekuwa unausikiza kwa radio. Sasa ni wakati wa kujionea wewe mwenyewe. Kwa shilingi 10 tu unaweza changamka na hizi nyimbo zinazokubamba pale YouTube na Safaricom. Changamkia burudani kemkem na YouTube with the fastest 4G popote. Pata vipindi vipendavyo, vichekesho, mziki, habari za utendeti na mengine mengi kwa shilingi 10 tu. Piga *544*20# leo. Mwelekeo ni internet. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Hama ni twajĩtagwo MC Koi na wĩra wako ũkorwo gũtabania magongona ta mohiki, graduation ona birthday party ũngĩnjĩta rĩ ndingĩaũka. Na kaingĩ rĩrĩa ndĩ magongona-inĩ rĩ nĩngoragwo ngĩoya video na kũhũra mbica, ngaedit mbica ĩno ngakorwo ngĩandĩka rĩtwa na ngandĩka namba yakwa hau, gacoka ngacihũra kũrĩa social media-inĩ, okorwo nĩ FB, okorwo nĩ IG, ningĩ wacikora nginya kũrĩa WhatsApp status nĩngoragwo ngĩkĩra. Arĩkia gwĩka ũguo, kĩrĩa kĩbuataga thutha nĩ customer aingĩ mũno arĩa marenda ngorwo ndĩ ma event-inĩ mao mũno. Koguo kĩrĩa ingĩenda kwĩra wasanii wenzangu nĩ atĩrĩrĩ, we tiga gũkomera matũ, dial *544# ukorwo githura bado ĩrĩa ũkwenda. We market kũrĩa YouTube kana social media-inĩ iria ciothe ũkĩrĩ nacio. Hũra *544# ũgũre 1GB na shilingi 20 ĩrĩa ĩraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Christmas ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ mwaki kuma mathako ma mĩthemba yothe, mathako matarathira, icanjama na mathekania kuma tabarĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ. Mpaka mnasherehekea uchungu wangu. O nginya katuni cia gũcanjamũra ciana.
mambura maya ma thigũkũ DSTV nĩ makuharĩrĩria ikeno ũtangĩona kũndũ kũngĩ cia gũgũcanjamũra we na bamĩrĩ yaku. Wĩna ciringi 2,999 wĩna HD decoder, dish kit na mweri mũgima wa DSTV access, ũcoke ũrĩhe 1,500 cia installation.